kuwa tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni kwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mene mutuku haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Maobitha a borithi mwena wa Kasarani guku mucii munene wa Nairobi ni marathuthuria ngero iria iratongirio mutumia umwe mwena wa Mwiki ya gucinwo na maguta ma betro. Mutumia ucio Resho Muthoni aitiriirio kana araitiriirio maguta ma betro thutha wa gukorwo acorete mbica ya President William Ruto mwiri-ini wake. Ndeto makiria ciugite mutumia ucio riu arathie na mbere kuhonia nguraro cia mahia thibitari-ini wa kibũrũri wa Kenyatta. Ni ngero ikomithitio ni mwaria wa borithi Michael Muchiri akiuga ni maracarania na aria maratabanirie giko kiu. Kungi nakuo maobitha a borithi gicigo-ini kia Bahati kuria mucii-ini wa Naikuru ni marahitana na mwanake wa ukuru wa miaka 20 agicukirwo mahitia ma kuraga nyina mũciari. Ni ngero iratabanĩirio itura-ini ria kia Munyeki wodi-ini ya Raneti kuria Umoja. Munene wa borithi Naikuru ya Rugongo Charity Karimi oigite mwiri wa mutumia ucio Mary Mwihaki urakorirwo ugibuthira nyumba thutha wa gukorwo agite kwa ihinda ria nduku inya kirumanĩrĩrio. Mwandiki witu Robert Wamaina ari na uhoro uyu wake. Nĩ kĩeha na kĩrĩro kĩrĩa gĩtũngĩte andũ a bamĩrĩ na arata a Mary Mwihaki thutha wa gũkora oragĩirwo mũciĩ gwake na njĩra ĩrĩ na magigi. Njĩtagwo Mary Njoki na ũyũ ũragĩtwo nĩ my aunt na nĩ mjane. Twĩrĩgĩte gũthika mũthuri wake last year nĩ kũrwara. Twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ rĩu gwatigwo gũtarĩ mũndũ maraikaraga na mwanake wake marĩ erĩ. Rĩu ndingĩhota kũheana nĩkĩ no the fact nĩ atĩ nĩ kũragwo oragĩtwo. Kũhithũkio kwa njũragano ĩno ya kĩũnyamũ kũmenyekete thutha wa mutumia ũyũ kwagwo gwa thikũ 4 nĩ ciana ciake iria cirĩ kũraya na mũciĩ igatũmana kũrĩ arĩa marigainie na aya nĩo maratũngirwo nĩ kĩhera kĩa mwĩrĩ wa Mwihaki. Thimũ hũrĩirwo nderwo ndĩmũrore tondũ ndaronekana gwa thikũ ithatũ arethwo agakorwo mũteja. Rĩu ndoka ndagũthagũtha gwake twaingĩra na mutumia ũngĩ tweta nyumba 10 twafunja nĩguo tũiguire mũruke twetana. Kwa majina anaitwa Duke Arika, mzao wa nyumba 10 Ng'ang'a Center Kiamonyeki. Kulingana na kifo huyu mama, kuna mama jirani yake aliweza kutupigia simu. Vile tulifika hapo kwa kweli tulianza kusikia kama harufu. Tukaenda, wenzangu akavunja mlango, kuingia ndani tulipata harufu kabisa. Ndio kuingia kwa pande ya bedroom yake tukapata huyo mama kwa hapo amelala. Kwa medungu hapa na hapa, alikuwa ana nguo, alikuwa amerepiwa. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde komanda wa borithi mwena wa Bahati niwe Charity Karimi augĩte mwĩrĩ wa mutumia ũyũ ũhithũkĩtio ũrĩ na ngero njũru cia gũthecangwo na kahiũ gĩthũri ũndũ ũmwe na mũtwe. The body and 2 stabbed wounds on the chest and a deep cut on the head suspected to be inflicted by a blunt object. At the homestead, the lady resides with the son, namely John Kamau, who was not within the homestead at the time. The police are going on with investigation. It is highly suspected that the son would be the main suspect. The boy is still at ranch. Nĩ gĩko gĩkomithĩtio nĩ andũ a bamĩrĩ na mũingĩ makĩũria kĩhoto kĩa mutumia ũyũ kuonekana. Rĩrĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno arĩ mũriũ wa mũtigairĩ ũrĩa nĩ mwanake wa mĩaka 22 na ũrĩa wĩrĩkanĩte gũthiĩ rĩũrĩro rĩu maabitha a borithi makĩambĩka kũhĩtana nake. Kesi ĩno ndĩkoti ya mbere haha especially gabara gaka gaitũ nĩ twĩrĩga gũkorwo na kesi ĩngĩ harĩ ya kana oragĩirwo harĩ na kationire kĩhoto. Tunaomba tu huyo mtoto na huyu mama wapate haki yao. Juu imekuwa tu hivyo. Tunaomba serikali iingilie kati. Viongozi wetu Irene ni mama kama huyu mwenye aingilia na akuja atuchunguzia tusaidie. Mama hakuwa na maneno, alikuwa mwanabiashara hapa center, hakuwa na maneno mingi. Ni mama wa kanisa. Mwisho nilimuona Tuesday kielekea kanisa mshirika. No tuhoye tu kĩhoto gĩa tata kĩoneke, kĩhoto gĩa aunti kĩoneke. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Kiamonyeki gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mananagio Mũrima Queens na Kings nĩkĩranĩire kũnyita mbaru President William Ruto nĩguo agacagũrwo rĩngĩ mwaka ũkĩte. Moigĩte nĩ makenetio nĩ ũtungata wa president makĩenda aheo mweke wa gũthiĩ na mbere gũtongoria nĩguo arĩkie wĩra ũrĩa ambĩrĩirie. Mbeũ njĩthĩ acio hamwe naguo nĩ makomithĩtie ngero ĩrĩa ĩratongirie mutumia ũrĩa ũracorete mbica ya president makiuga o mũndũ ena kĩhoto gĩake. Mwandĩki witũ Amos Werwa Mwangi nĩ aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ kuma kĩrĩma-inĩ arĩa meyũmbĩte gĩkundi
kia Mlima Queens and Kings na aria maranyita mbaru mito ya President William Ruto wathurwo ikereka ria keri. The youth of Mlima tumesema ni officially launching the Mlima Queens and Kings. Mawitiriwo mari thutha wa kioneki kia mutongoria wa bururi amune monete maundu maria akinyanirie matura-ini. Ismea kuma Kiganjo Gatundu South na tweta youth ni twirutire tuke na tuiguithie kirima giothe handu kiaruma. Ase maendeleo ma President witu William Ruto mekuona ni maroneka chane raruta kana ndiraruta para ne jage kana tijage ici turaumire ciringi 50 turagurirwo kwa ciringi 120 na kwina andu nginya mararihwo ciringi 160. Makiaria mari kaunti-ini ya Kiambu maugite oti kuringiririo mararingiririo no indi nimerahire wira uria thirikari nene ihotete gukinyaniria. Iria ithiete na mbere Nyeri County kwina affordable housing irathi na mbere, especially kwina affordable housing cie Ruringo, kwina affordable housing cie Kieni East, kwina affordable housing cie kundu kuothe Nyeri County. Maundu macio ni mega muno toni ya create the job opportunity hari youth. We have benefited and we have seen that SHA is working. So agiko SHA ni rawakire. Don't come here to bribe us and tell us that we are not supposed to say that SHA is working. It is not working. Mathiete na mbere na kumenereria giko kia mutumia umwe gutharikirwo ni undu wa gucora mbica ya mutongoria wa bururi mwiri-ini wake makiuga ni kihoto kia o mundu gukorwo na murugamo wake kiumbe. Koguo tuka gukumithia andu aria marekire giko kiu muthenya wa ira atondu wa gucora president haha agathia gacinwo na acid. Tutingienda mundu othe agerere njira teyo na aria kuria mari tutiramagiria maikare kuu. O mundu arekuo arugame haria kwenda kurugama. Gukiri uguo ni maugite ni magutuikania ituri ciothe cia kirima handu kiaruma kuhunjia uhoro mwega wa president na thirikari yake. Na twi haha twihumbite ta Mlima Queens and Kings toni twina mubango wa guthiururuka kirima. Twire aciari aitu no nginya mamenye matikuhenio ringi twiho. Ceceni ya Kwina Ino FM kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Tuingire Kirinyaga kuria wici wa mahiu uthiite na mbere kweheria itura-ini ria Mikimai-ini kuu ni Mwea Kirinyaga na utuku wa gukia umuthi kinaini metharire na ng'ombe na gacau na iria macokire guthinjira mita 500 kuma muciini uria mekwiyite na mwene mahiu macio James Fundi acokire guthanda mbuna gwitikwo ni muingi uria ufanairie kwirwo acio magithinja ng'ombe icio indi macoka gwithara indi ya mihango ya muingi ni hotire gwikia ngona mwikwirwo umwe uma na nduthi magikwa niwe ugukomboretwo gukua icunguruma cia nyama. Muriithi Johnson ni mwandiki witu kuria Mwea Kirinyaga. Ketha mamenye ni ku nyumba ici iratwarwo tondu itingithinjwo matingithinja mathie magate marathinja mathie matware kundu mabucĩri-inĩ. Hihi mararuga mweri na marakua kiugo kiothe niona tu marigene ate thirikari kaithe gututeithia ate ni mwingi wa itura ria Mikimai-ini thiini wa location ino ya Kiarukungu gicigo-ini kia umbunge kia Mwea ugicakayane wici wa ng'ombe riria utuku wa gukia umuthi mathaa-ini ma thaa 9 Batoni ya ekina ikorirwo ikaingira muciĩ-inĩ kwa James Fundi na kuohora ng'ombe bamwe na gacau na riria muingi ukirire na kwambiriria gwitana utongoretio ni Peterson Nyoro na Peter Muraithi ni macokire kuona ng'ombe na gacau kau ithinjitwo ni igacoka guikio makonia-inĩ. Kindu thaa 9 Mikimai-ini kwa iyo ng'ombe na twanjia patrol ngaini yateithia ni twona probox iria yuma igirite nyama iyo na ni twoya number plate ciayo nyama matena kuwa nacio no suspect umwe ni twamunyita na nduthi yake wangu mbeisi ciuma cia niko yakwa ng'ombe imwe nima na gacau nicio ciathinjo already mauma matinangitie magekira ngonia-ini. Mwingi ni ucokire wikia ngono mwikwirwo mwena uria uma na bikibiki na tiwa itura riri urima bakuve na nyama icio magikuwa ni kwegucikarite nigetha ikorwo igikuo ni ngari kuona riria mekumutwaraga thiini wa police station ya Wang'uru ngari muthemba wa probox ni icokire gukorwo igithara tondu ni gugithukire muno nyama irathinjwo igakuo na irakuo na probox na tondu iratwarwo bucĩri twahoa twetio giteri wa ngari icio cithiaga utuku thaa 9 cia utuku na tondu police station iri hau hakuhi na barabara magaikiroraga ngari irathi thaa icio irahituka ni kwithiite na yathi gwika atia tondu ni utuku muno thaa 9 thaa 8 ni ng'ombe iranyitwo na igathinjwo. Guku mwingi kaunti ya Kirinyaga ugithi na mbere na gucakaya kurumirira wici wa ng'ombe uria ukoretwo ugithi na mbere civu location ino ya Kiarukungu ni Weneri Kariuki ni akorirwo agikinya thiini wa itura ria Mikimai-ini na kugo thuthuria ni urathie na mbere guku mwingi wa matura mayo
ũcio ũkiuga ũici ũkoretwo ũgĩtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩmekwenda mbũtũ ya borithi ĩkoragwo ĩkĩvũra mĩriongo. Hiyo nĩ thĩnjĩtwo na ĩgathĩnjwo nginya Gacaũ. Onjũria thirikari nĩ ũndũ nĩ twamĩnyitĩra suspect nĩ ũndũ kwa kĩndũ gĩtagwo community policy twamũkinyĩria kũrĩa onanio probox ĩyo na arĩa marutaga wĩra namo. Tũrarigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ rĩu ona tũrarigwo nginya ũrĩmi nĩ ũretire thĩna gũkũ nĩ ũici ũrĩa wingĩthire. Ta rĩu kuona mũgũkũ kwa hakika nĩ kuirwo ng'ombe wa Kĩmiri. Ngĩriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mĩkemainĩ, location ĩno ya Kĩarũkũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarũa kũrĩa ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ itabanĩtie thabarĩ ya kũmenyithania bata wa kũrũmbũiya ciana iria cirĩ kana watho wa meciria kũrĩa taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ thabarĩ ĩhũthĩkĩte gũcangithia mbeca cia gũteithĩrĩria mĩhang'o ya gũteithia arĩa makoragwo maigĩtwo mĩciĩ-inĩ ya kũrũmbũiya andũ ta acio, na atongoria ikundi icio nĩ matarĩirie bata wa thirikari kũgũithia thogora wa indo iria cihũthĩkaga kũramata ciana icio iria nĩ hamwe na ndawa. Mwangi Peter nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyahururu. Atongoria matiganĩte na arũgamĩrĩri a ikundi ici matarĩirie bata wa kũrũmbũiya ciana iria irĩ na wathe wa meciria. Andũ arĩa hihi mena mawathe ma meciria na kaingĩ monekaga ta mũndũ atarahota kũnyita, atarahota kũbuata mũbango kana gwĩka ũndũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩra andũ atĩ gũkũ gwitũ Las Kenya nĩ tũhotete kuona atĩ mũndũ ũcio wĩna disability angĩheo environment ĩrĩa yagĩrĩire ona akorwo arĩ na wathe wa kĩmeciria kũrĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Tũkũwokaga na Rache Kenya atĩ nĩguo igongona rĩrĩragwo stretching your limit, atĩ gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũreka nĩguo tũteithĩrĩrie andũ arĩa mena mĩrimũ ĩno ya hakiri, intellectual disability, tondũ nao mena ũhoti ũrĩa mangĩhota. Makĩaria kĩhĩa-inĩ ga thabarĩ ĩno taũni-inĩ ya Nyahururu no matarĩirie bata wa thirikari gũkinyanĩria rĩendekithia rĩa kũgũithia thogora wa indo iria andũ marĩ na mawathe mahũthagĩra hamwe na ndawa. Tũrenda kũria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora mwena ũcio tondũ watho ũcio mwerũ ũrahĩtũkirio ũrauga atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ndawa na maũndũ marĩa mangĩ atakũrĩhio kana kũhotithio gũkinyĩra na akorwo ena ũhoti wa kwĩrĩhĩra angĩkorwo nĩ kũrarĩhwo. Nĩ andũ aingĩ matahotaga kũmenya, nĩ tuonaga na kũu mĩciĩ-inĩ wona mwana ta ũcio, tondũ ona nĩ ngoranĩte na aciari aingĩ. Mũciari akona mwana ũyũ gũtirĩ ũndũ angĩka, society yarora mwana ta ũcio ĩkarigwo rĩu ũyũ angĩka atĩa, matikũhota kwĩyaria. Tunawasihi mtupe nafasi. Tunaona kama mwaka ambao uliopita 2025 our President Dr. William Ruto aliascend to a Persons with Disabilities Act ambayo tunasisitiza kwamba italeta mabadiliko makubwa Kenya tukishikana kama wa Kenya to implement some of these changes that we need because we belong and we are not basic people. So what we are simply saying to the society out there, we belong and we are capable of performing just like any other person. Kwa hivyo mtupe nafasi. Mũingĩ no ũrathingatwo kũhĩmbĩria arĩa marĩ na thĩna ũyũ wa meciria amwe marĩ na iheo mwanya na marabatara oro kũnyitĩrĩrwo. Ngiriboti Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Muthia kũraire mwago mũnene wa ndumo ya nyĩmbo cia tene mwena wa Tigoni kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwago wa Gemi Seniors nĩ mwago ũraharĩrĩirio nĩ ceceni ya Inooro FM, Inooro TV hamwe na Citizen Digital, na igongona rĩrarehete hamwe aini a nyĩmbo cia tene arĩa maracanjamũrithia akũrũ arĩa kaingĩ maremagwo gũthiĩ ndumo-inĩ cia mumo. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ũrarĩ ũtukũ mũgima wa kwĩgangara, ngemi igĩthĩrĩrĩkio na arĩa akũrũ na endi nyĩmbo cia tene makĩrĩa rwĩmbo. Aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho na cia mataro makĩgomora mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe, atabania a ndumo ĩno ya Gemi Seniors makĩhe aciari mweke wa gwĩkenera.
aciari aitũ nĩ mararemagwo mũno gũtitimũrana na mbeũ njĩthĩ rĩrĩa twakorwo na ngemi ici ingĩ na tũkĩona mena wendo wa gũkorwo magĩkena na magĩkenerera nyĩmbo ciao cia tene tũgĩkĩona tũmathondekere yao ĩrĩa mategũtindĩkana na andũ no makorwo na mwago wao. Ceceni ya Inooro ĩgĩkũngũĩrwo nĩ gũtũgĩria ũndũire na kũrehe hamwe arĩa mateithĩtie gũtũria ũndũire ũtungi-inĩ wa nyĩmbo, ũrugi na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Nyama cia kũhĩhio, mbembe cia gũtherũkio, matunda na mĩkimo, mĩanga ciothe ciĩkuo. Na Ũgĩkũyũ wothe rĩ, wĩ gũkũ na nĩkĩ njũkĩte gũkũ nĩgetha nyone ũhoro wa Ũgĩkũyũ. Mũno tondũ nĩ rĩa mbere gwĩtwo seniors na twakena mũno na no twete taguo ũguo ũkae gũthokona. Mbura nene gũthandana ndĩnagiria mũingĩ kwĩgangara magĩtanya igongona ta rĩrĩ kũharagĩrio kaingĩ nĩguo ũmwe akagĩa na mweke wa kũhoreria meciria na gwĩtũrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, atire ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ngogoyo mathaa matano ma gũtatia nginya hĩndĩ ĩrĩa cikwĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ line up nĩ John Demathio, JB Maina, Wangari wa Kambera, Samu Muraya na Sam Kenothia. Yeah. Kundere farugama ne wagutha kindu gusuna rukoma kimenye menyerio tene ucio weru mwakururania tewenya kinduru ucio gukaonoka wa muro ria tagakinya ngorera ndemethio ngai ngekiria nuri kaiyuri mwanywireire inyuothe ti mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Mũndũ ũgwĩtwo Ngatha ya Kĩrĩnyaga nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ nĩwe gũtũrorera mathaa. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere nĩ nyĩmbo cia John Demathio, rũrũ rwĩtagwo ũrathi wa ma o ithaa na mũini. Nũrĩ waigua karũgano karĩa kaitiria igogo rĩa kururĩtie cithie werũ wa matheco cikĩnyitĩrĩra ruoya-inĩ rũkĩmunyũka nyina Kariũki wa Kĩarũtara twamenyirio tene. Ngũrĩra Ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatwĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mukaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia kabisa. Marimũ metanire rĩmwe makarĩa kĩmondo no harĩ kamwe karĩ na congo gatarũmire kau noko magatigarire mothe magĩkua kĩgia menyire na gĩkunia kĩa mburĩki. Ngũrĩra Ndemethio ngai nĩngekiria nũrĩ kaiyũri mwanyuĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatwĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Ngogoyo nĩ tate maituĩratha niĩ na wahome twamenya tũikarani
tũtũrie thĩ twetire kauge gatuma tũtigaturuma tũtikanoithio namba iria ikoragwo ibuku-inĩ mũkaya gũtũigua mwerira mũkehonokia ngũrĩra ndemethio Ngai nĩngĩkiria nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Ngavana wa Ngogoyo atarĩ ho na Ciro wa ciana rĩrĩ nĩ ithaa rĩa nyĩmbo cia John de Matthew etia rũrĩa ũkwenda. Nũcio ngĩgĩa atumia 10 thimothimũre na makomaga gĩtanda kĩmwe matiũranagia na angĩ maratiga mĩciĩ yao marũmĩrĩre ho mũkagutũka marigithathi manyu mathira kabisa. ngũrĩra ndemethio Ngai nĩngĩkiria nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Ngatha ya Kirinyaga timekeeper ndatindaga akĩandĩka thutha wa ndagĩka ĩmwe eterera ndagĩka 15 igathira kana nuthu ithaa tio ndagĩka ũkanjĩra nĩnjũĩ mũkuga heana goro marimũ we otagũrĩirio kũmenya gũteta mũno ũyũ nĩ ũrathiĩtwo nĩ Ngai ũtukũ kĩroto-inĩ atĩ nĩ arĩ ndamathi arĩ kiugo kĩa mbũri kabisa. ngũrĩra ndemethio Ngai nĩngĩkiria nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. Ruo nĩ kũmenya mũruru mogoka inyuĩ mũgĩkaya nĩ ruo mũrĩa ũbanĩrie inyuĩ mwĩtĩkĩtie atĩ mbia nĩ ikegahĩra thĩ mũgathoma gota wa kare mwarĩ na ngumo inyuĩ ngũrĩra ndemethio Ngai nĩngĩkiria nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia. nĩ inyuĩ mũrerwo thengiũ mũno Baba Jau ũranjĩra tita gũkũ kumagwo Macharia wa Ndambĩri mũrure live. Asante sana Macharia wa Ndambĩri ũretia rwĩmbo njata yakwa mũndũ gĩdona etia rwĩmbo nĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Njohi arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mathĩra aretia rũme kwĩna mbu icio ciarĩ iroka icumanĩte thutha back to back ithaa nĩ rĩa nyĩmbo cia John de Matthew o ithaa na mũini ũguo nĩguo Ngogoyo ĩroiga. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa John de Matthew, rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩa JB Maina. Akorwo mũndũ ndangĩiyũria ithaa tigoko no nginya mũndũ aine nyĩmbo cikũiyũra ithaa igima, na kaingĩ ithaa rĩiyũragio nĩ nyĩmbo kuma 10, koguo ti rũmwe 10. Samuel Njohi arũme mũtikareke rũrũ rũrĩre thĩ arũme kwĩna mbu kiume itũmiuge kana inyuothe mũkome thibitarĩ manĩ cukari kana inyuothe mũkome thibitarĩ nĩ ngoro cianyu ĩkũrumia nĩ harĩ na ũgwati ndemethio ndĩrona maica marũme aingĩ marĩ aceke biũ ta uthi nĩ harĩ na ũgwati ndemethio mbona ũrĩ mĩrango-inĩ kwanyu mĩciĩ. Ngogoyo nĩ tate ethe wĩra na
manethina nĩ citureci macia wĩra-inĩ kahinda kanini njaraga kanja gũcenjia mocithi marima arũme kwĩna mbu tondũ Kamau ũrĩa mũthekagĩrĩra atĩ nĩatigĩte itherũka rĩmwe aigana ta nguo na gũkwĩtwo no nginya rĩe njogo nuthu kabisa ona gũtheka karĩkia no pressure ikania na thĩna ngai akũerori ĩtuĩka ruo marokũraraga ũgĩthiĩ na tuko tondũ ndereba nĩaũrathimwĩte ũrekeire magũrũ kauro mũtumia nakea kanjia gũthita atĩ akerwo nĩũngĩ atĩ mũthuri wake ndararaga nja gĩkinya roria kaigani mathũku ũgũthiĩte gũcaria iki wapi Kenyambi 1960 arũme kwĩna mbu kiume itũmiuge mombairo yaku ĩkanjia gũthomwo nĩyo wandĩkĩte communication cia kũiga bota waku yarĩ borithi wanyothina nũ wakũmunia nũ waendithi nũ na wamaria ciũria tabote ũkanyia kũhĩnja ta waikania wetũmire kwa ngoma iyerero Macharia wa Ndambĩri rwĩmbo rũrĩa wetia nĩruo rũracoka we nĩwe njata yakwa nĩguo rwĩtagwo back to back ithaa nĩ rĩa ndemethio ndũngĩnyua na thayũ nĩ nyina wa Mwangi kũrathimo mĩrongo mĩingĩ agĩkũria kaithe wa Mwangi rĩu ũrĩraraga kĩrabu naguo mwĩrĩ waku ndũngĩgĩa na rĩũa tondũ gwaku mũtumia kũigĩte maica mathia ĩrĩte noraga nĩ kũreke ũgaga mĩrũthi ndekamĩrĩe arũme kwĩna mbu kiume itũmiuge mũtumia waku wa mũhiki atarĩ ona kĩndũ ndokire na kĩndũ tigaga thandũkũ kanguo ciake na raba na watoro cira ĩmũgayane indo na cira ũgatua atĩ mũkoina na indo ciaku kerĩ kĩginya kĩa mũrimũ wa cukari arũme ngoria nĩ kĩrĩkũ nawe Mr. Jago nĩ nyĩmbo iria wetia ithatũ ngũgwĩkĩrĩra igĩrĩ ciacio wetia cia John Demathew nĩ ũkũigua igĩrĩ cia icio wetia Mr. Jago na asante sana no tũraitĩka Martin Kilonzo Settler gwakĩrotea Martin Kilonzo Settler mũrĩ o Kiambu Road Delia do the DCI. Hao ni watu wangu sana. Jimmy Kerohe huko Datea. Netha mugwanja na nuthu. Gatha ya Kirenyaga no timekeeper witomo. Kevin Guadaro asante sana. Asante sana Salome Fresh Meat Freria Kanyaki wa Muthega ati ugataro gai kwero ati Gogoyo back to back kabisa
Rwĩmbo rwetio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dabiri Macharia wa Dabiri arĩ Mũrure Kirinyaga County. Etia rũrĩa ũrenda nĩkĩo ndĩ gũkũ. Ithaa nĩ rĩa nyĩmbo cia John Temathew, o mũini na ithaa rĩake, gũtirĩ gũtukania. Line-up ya ũmũthĩ nĩ John Temathew, JB Maina, Wangari wa Kambera, Samu Muraya na Sam Kenothia. Aini maraiyũria ithaa. Na toko yũria ithatu ta atĩ nyĩmbo njega Evergreen, Gogoyo Legend, Temathew no ine mathaa matano Gogoyo yothe. Watu agwetia, watu akũnjĩra line-up mũini ũrĩa ũrenda twĩkĩre, ũkamba ũkarora kana no akinye nyĩmbo 10 njega. Thegio mũno ndegwa wa New Sarvid Kiambu Road, kia Sarvid Gardens ino Gogoyo, magaithia mũno ndegwa na Maria kahotera pio o maheheria wega. Gesheha theithe kama no gesheha na ogeithĩrie ndereba ciothe cia Matara Sacco, ona aruti wĩra na arũgamĩrĩri a Matara Sacco acio matũraga marĩ Inoro FM. Shiko Adoma no akinyire Logonot Korea na Ivasha nemuonanire nĩcia Temathew ciĩkwo ithaa rĩrĩ. Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu wemĩthi, ngamenya ndatoraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩrio ainene, kici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona, ndĩramĩonire twamenyana, kweri mũndũ no akorere riko, tinie nĩ gĩkũyũ waigire kabisa. Ndatuire nduĩrĩirwo satifungo, ndukĩrĩirwo ngimĩra wĩra, ngiũragio maraya muma namo, anga nĩ makũrekereria, ndaima njini tigano Maina, wayang'ira-ini tũcemanirie, akĩndeithia gũkiria ngita, ndetetie Wambũira ndani. Rwĩmbo kwagĩra, nyĩmbo njega Gogoyo nĩ the best. Nĩkĩo ngwĩyambũrire 99 ngũracĩrie, nĩkĩo ngwĩyambũrire 90 ndacĩrie aciari matũrathime. Gogoyo nĩ tate. Karibuni sana andũ a Kiambu Water. Kiambu Water nĩ makinya, karibuni sana.
moka na maĩ matheri, moka na njahĩko. Kiambu Water karibuni sana, mũtongoretio nĩ Virginia. Ikarai harĩa thutha na njahĩko yanyu. Iratũire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga. Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning indadi. Daima jini tigano kamande inifesta turonanire. Gire ya balansi ya mũgũnda ndatigetie kũrĩa gĩkono. Haha mbere haha governor haroka mũndũ ena gateni. Mũndũ ena mawota kũrĩa thutha. Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua. Ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo. Ngĩgũcema nginya kĩendeti tũgacemania twaranganie. Nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Kabisa. Nĩkĩongoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie. Nĩkĩongoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Thengio mũno wa Moyo kuma grupu ya Gogoyo Rware. Ndona wandĩka Evergreen. Asante sana. Icio nĩcio nyĩmbo cia Gogoyo. Shikoroita Gogoyo Kirinyaga ruga kabisa. Nĩũkũigua kiugo mehemehe rwĩmbo-inĩ rũrũ. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mwana ti therũ nĩtwaikania. Makĩigĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ. Bahati no mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe. Na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meheme. Kabisa. Ndokanogete nĩ ũheaga poreciti nĩ ũndũ wa wĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira. Na tukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩmarangagia. Tondũ nĩũĩ kũu rũhĩa-inĩ mĩbi nĩkuo indo ciumaga. Atĩ mũirũrĩ wakwa mothainĩ kĩũria kĩrĩkũ ũroria? Kawariganĩrwo ndĩ ngavana. Nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie. Nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Kabisa. Wadeli wa Gashiri kuma Gogoyo Rware. Arauga John De Matthew nĩ kabisa. Rwĩmbo kwagĩra. Wamso Wainaina wapidiko Ndegwa wagatete Eko majority wa Gogoyo. Nĩtũtwarĩre aciari indo ciao. Egete kĩu nĩtwaheire mũndũ Twĩgaĩre kĩa majority wa Gogoyo nĩgetha arore nĩ amarakuhĩrĩria ngavana. Mũndũ ena gateni gake. Mũndũ ena gateni gake akuhĩrĩria. Mr. Jagon mwĩhũgũro nĩwe warwĩtia. Kabisa. Ndemenyorĩra niĩ ndĩrenda kwanja kũruta wa gũtumĩra maitho mbathiaĩ. Nĩguo ndore kana ikenge cia thitima nĩkwerica woi gũtindaga cikĩrumioĩ. Nĩarũme mbaro mũthenya ũyũ mwĩhũgũro narĩo thireĩ. Woi ĩrora karĩa tũgũrũĩ rora mũkinyĩre wake.
twakeragwo ndereba ũrĩa ngĩmebara amenyage atĩ othe nĩagũrũkie tigawe wiki ũrĩ namo ũyũ mwĩũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako nĩkũ mũno mehũgũraga nĩ taũni kana nĩ mĩgũnda-inĩ meumbere ya tumia nguo nguwe na turo sasa jinisi oro marefukue mongeguna Kenya muno oyo mwĩũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako ndĩrerwo atĩ ta thoko ya mũthurwa mehũgũraga mũno mwĩhũgũro ũrĩa ũkoragwo thoko ya mũthurwa kwanja mathaa ma rũcinĩ nĩ mwĩhũgũro mũũru nĩ Kanyere wanjĩra mwĩhũgũro wa mũthurwa no tũme ngari ihũrane kana nduthi igũthane mwĩhũgũro ũkoragwo mũthurwa rũcinĩ ti niĩ ndoiga ndĩrakuĩtwo nĩ ng'ania ũrĩte gũtengũrania ngĩigua njegũkengeta ta ngũkũ ngĩigua kurukoroga ngari-inĩ yorire bara ndamũria nĩkĩ ũiye njokerie kau karĩ na irio mũno ũyũ mwĩũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako ona mawabici-inĩ nĩ gũkoragwo mwĩhũgũro mũũru ona mbathi-inĩ kwĩ mwĩhũgũro mũũru Jack wa Ford Gaitheka cukuru nĩ gũkoragwo mwĩhũgũro no gũtwĩra njorogere makanika ndĩra mũtigĩire macinde ciakwa ũyathondekere agĩthiĩ ronite thitigo iye mena kaiga injeni mũthoni mĩtũkĩre coro akĩgũtha mũĩndĩ ũyũ mwĩũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako kũndũ gũtarĩ mwĩhũgũro no studio gũkũ gũtirĩ mwĩhũgũro ndigũtenderia icio cia mwĩhũgũro wamemerekia nĩ kariere kwĩ andũ ehũgũri mũno nĩ arĩa ngenderonia twarangaria thamĩtie kanua ũya na ngina ingĩre aranjagĩire nyoni ritũ thikũ ici katanaga tumia ũrĩa mathakarire athamagia ta thubana ũyũ mwĩũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako wakarĩndĩ wa Ndeithi nderwo ngũgeithia mũno harĩa hothe ũrĩ Gaitheka ta thubana namba 14 no kenerere rũrũ rwa mwĩhũgũro nĩ acio marehũgũra ona thoko ya Limuru kwĩ mwĩhũgũro mũingĩ mũno ndonaga marima nĩ kwĩhũgũra mĩkĩra njĩraga andũ nĩ mathakarire tionogwo gakena mũno ũyũ mwĩhũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako ndĩrerwo kwanja andũ a nduthi me mwĩhũgũro mũingĩ mũno andũ a nduthi nĩ nderwo nĩ chairman wanyu mwĩhũgũro ma ona ngĩringa irima ndamenyaga ona andũ angĩ me mwĩhũgũro nĩ amakoragwo ma MC ũngĩkaigua mũndũ nĩ MC gongona-inĩ me mwĩhũgũro nĩo matongoretie kwanja kũruta wa gũtumĩra maitho mbathia nĩguo ndorekana ikenge cia thitima nĩ kwĩrica woi gũtindaga cikĩrumia nĩ arũme baro mũthenya ũyũ mwĩhũgũro narĩo thire waiyĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako andũ arĩa matongoretie na mwĩhũgũro nĩ ma MC kũringana na ũthuthuria wa Ngogoyo kana ũkarora handũ hena igongona wona MC atindaga mwĩhũgũro nginya nĩ ariganĩirwo
Matongoretio nĩ MC ũmwe ũikaraga Gĩthũngũri. Ndekwanĩrĩrwo rĩtwa. Nĩwe kingi wa Mwĩhũgũro. Itheka mũno Maina wa Mũgeka kuma kũrĩa Kamuru. Na nĩngagwetha Friday nĩngoka matũra ma Kamuru. Nĩngenda tuonane tũcirange. Nĩ ithaa rĩa ndemathi ũrĩrĩ. Mwĩhũgũro nĩ wathira. Kabisa. Guoyo nĩ tate. Kakorinde taitangi nĩrĩa magutaĩ na ndũngĩnora nĩ gwĩtĩkia njukũ cia andũ ndakũgoreire wũigĩtĩkia njong'waĩ na ndoimire ũikarĩire nĩ mwĩcunio ngoro ngũkũ ya gũkwaĩ nĩkĩhuruto mana ya gũkwa nĩngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkwaĩ nĩkĩhuruto mana ya gũkwa nĩngĩringĩrio biribiri. Gaitheka mũno Pablo wa Matara Zako. Nĩmũnganagia nĩ wĩra mwega. Jose Downtown Glasgow kũrĩa Nyeri arauga shomora. Nakuaketera mĩmũrĩ waku wathe gakũrinda mbia-inĩ cia kwĩnyitĩrĩire ndakũhe mĩkengeria wĩtagia nyekie ndakũrugĩra njoko igawe ũrenda nyũmũ ngũkũ ya gũkwaĩ nĩkĩhuruto mano ya gũkwa nĩngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkwaĩ nĩkĩhuruto mano ya gũkwa nĩngĩringĩrio biribiri. Sami wa Samteki na Ikuru. Habari ya Nakuru ndugu yangu. Wakinya Moro Geithia Kamau Gerard mũno. Na andũ othe a matũra ma mwena ũcio. Natoire yokaganda we waimagaraĩ we wiki tondũ na ũrĩ thiũrũge mĩaka mami na arata nĩ manjugagĩrĩriaĩ getwa nĩ ndĩra kwa mbugi nĩ ũkũhorera ngũkũ ya gũkwaĩ nĩkĩhuruto mano ya gũkwa nĩngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkwaĩ nĩkĩhuruto mano ya gũkwa nĩngĩringĩrio biribiri. Kabisa. O mũini na ithaa rĩake thengio mũno shifo.com kuma Magumu. Ngai baba rĩ irio cia wanyonire ndĩrũĩ-inĩ gĩtamaĩ na gĩcungi akĩhe mũkwanda tũire na rũrigiĩ rĩu nĩ nyonaga maũndũ nĩ abathari ngũkũ ya gũkwaĩ nĩkĩhuruto mano ya gũkwa nĩngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkwaĩ nĩkĩhuruto mano ya gũkwa nĩngĩringĩrio biribiri. Guoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Daimane wasiama kũigua tene niĩ nduaga ũmwe mũwe witarĩ wasiwasi ndamenya ndatũraga kumĩte ikinyaĩ ũcio wakũ ikiria nĩ njohorire mũrigo ngũkũ ya gũkwaĩ nĩkĩhuruto mano ya gũkwa nĩngĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkwaĩ nĩkĩhuruto mano ya gũkwa nĩngĩringĩrio biribiri.
Thengio muno mundu gwitwo Maina Baba. Acokia ngatho nundu wa guthaka nyimbo cia muri kaguo gwitwo John Dematthew. Maina Baba kuma kama asante sana no wakena na ithaa ria nyimbo cia John Dematthew. Iyo ni line up ya Gogoyo. Ithaa riri ringi nario ni ria JB Maina. Salimia mzee Kifadhi na Peter Furugo Kenyari na Fokoro wa Umoja Miti Garden. Wasalimike sana Mwaura Manchester wa Mountain View. Thank you. Tukerekereria ithaa riri ria mbere ria Gogoyo. Oguo neguo kuri. Yeah. Agenagia kiugo oguo. Moigai wa Kenya tangatho ciakwa mai muratho tari wa ndekia ndina thina Ngai akurathime na kuwe matuko maingi na kinya nagerie ciana ciaku ciothe nao yakwarithia kore tho ciaku ciothe ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina kabisa. William Ruto murata wakwa wakuwe watũiyũrĩirie gĩkabũ gĩtingiarĩte ũgĩtũruta magego-inĩ mamwe kinaĩ niĩ nĩ waongoya arũmĩrĩri akwa tũgacokia kĩondo kĩiyũrĩte na kagara ngatho citũ tũgacokia cia ngoro gĩtina kabisa. Ugai kabisa hau. Hago shokia kiondo kĩiyũrĩte. Ugai kabisa. Bigi Kimu Studio Radar Kodaire Gavana wa Kiambu William Kabogo Thengio nĩ gũthondekera iruga rĩcaina Gĩkũngũĩra ũini ũyũ wakwa mĩaka 30 Mwĩna macambĩki makwa mothe rathimwoi Nĩ Ngai waigire wega ũkarĩ wone wega Ngatho citũ tũgacokia cia ngoro gĩtina kabisa. Macambĩki makwa ma Kiambu rathimwoi na mũmenyage wega tĩ mũgeni nĩ rũĩ Ĩra mũyoya eyokĩra aranoti wako Ndakaia kũraga mwĩhoko wa 2030 Ndemethi nĩ moĩ niĩ ndirĩ ũru na mũndũ Ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina kabisa. Nĩ ithaa rĩa Gogoyo. Request ni ya Mr. Jagon ngoro gĩtina. Ithaa rĩa John Dematthew. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ JB Maina o mũini na ithaa rĩake. Njorogeithia macambĩki makwa akarĩ mamũti mekinya mũico wa rami ũu nĩ kwa maitũ ndioyaga rũtha ngĩũka wa mami ũngĩigua inyĩrĩirie nĩ rũgendo niĩ nĩ ngoka twĩna kĩmani wa turakũ na nĩ tũgacokia ngatho cia ngoro gĩtina Gogoyo Militate. Emethi nĩ ndĩ wa Mũrang'a ndigi magũrũ itũ nĩ twatuire matua ma wĩra nĩ wĩra wenda kũmenya ũrĩa Mainamba makamaũa wĩre mami witũ nĩ atwaraga iria ndĩri thũ itũ no ĩmwe rĩroiga iria ti muoyo ngatho citũ tũgacokia cia ngoro gĩtina na mũraihanĩrĩria gũkũ rwĩmbo-inĩ mara nĩ mehihaga Ario kiriniko niyo ngaithanĩrie rware
iganja mathari ona sakarathi moi Joni ndogone wandoga mana koleteto Anitonere magule mwena wa Naivasha Mukarabati ona maina wa yangiraini Atho icio nĩcia kuma ngoro yakwa gĩtina Itiga igoikaikania rwĩmbo-inĩ Ariũkirini konio ngaithanĩria rware Iganja mathari ona sakarathi moi Joni ndogone wandoga mana kũretetũ Anitonere magure mwena wa Naivasha Mukarabati ona maina wa yangiraini Atho icio nĩcia kuma ngoro yakwa gĩtina Thengiũ mũno Mwangi wa Hirarĩ mwĩ harĩa hakuhĩ na Forward Sacco. Asante sana Mwangi wa Hirarĩ. Nĩ ndona ũrĩa mũgũkena nĩ ithaa rĩu rĩa John Dematthew ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo rĩ sawa tondũ nĩ rĩa JB Maina mũini ũmwe ithaa rĩmwe Tabura Comeback Restaurant Medine wameweka Gogoyo. Asante sana Comeback Restaurant Medine. Tunasikiza Gogoyo pamoja na Karugu wa Gateru Mutiso wa Kiroge na Mwirore wa Isuzu ucio tago Edu wa Medine. Thank you. Mochiano watu gino tani Nord FM tafarire no itago Gogoyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe. Nĩ thaa inyanya cia mũthenya, nĩ thaa inyanya cia mũthenya. Ũmũthĩ tũtigũkerũra twĩna kĩeha ũmũthĩ ndĩngĩkerũrĩka. Tũratigirwo nĩ maitũ wa wanja wa Seasons nĩ hakũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Nanyuki Alpajeta. Maitũ gwĩtwo Joyce Waweru, maitũ wa Moses Karaja, Technical Director gũkũ kwa Royal Media Services wanja wa Seasons ya hau na ngeige tũtingĩkerũra nĩ ũndũ ũcio. Mathiko nĩ mũthenya wa Friday mweri 22 wake mũciĩ Marura Matanya hakuhĩ na Old Pajeta Conservancy kũrĩa Nanyuki. Poleni sana Moses Karaja, Technical Director wa Royal Media Services. Nĩ gũtigwo nĩ Mam Joyce Waweru. Twĩ hamwe mũno maũndũ-inĩ tũtingĩkerũra nĩ ũndũ wa ũcio. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inyanya. Maabitha a borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marahĩtana na mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũũraga nyina mũciari. Nĩ ngero ĩratabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Kĩamunyeki wodi-inĩ ya Lanet Umoja kũu Bahati Naikuru. Na mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru ya rũgongo nĩwe Charity Karimi augĩte mwĩrĩ wa mũtumia ũcio nĩwe mwĩrĩ mwĩhaki ũrakorirwo ũgĩbuthĩra nyũmba-inĩ yake. Mwandĩki witũ Robert wa Maina arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ kĩeha na kĩrĩro kĩrĩa gĩtũngĩte andũ a bamĩrĩ na arata a mĩrĩ mwĩhaki thutha wa gũkora oragĩirwo mũciĩ gwake na njĩra ĩrĩ na magigi. Njĩtagwo Mary Njoki na ũyũ ũragĩtwo nĩ my aunt na nĩ mjane. Twĩrĩgĩte gũthika mũthuri wake last year nĩ kũrwara. Twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ rĩu gwatigwo gũtarĩ mũndũ maraikaraga na mwanake wake marĩ erĩ. Rĩu ndingĩhota kũheana nĩkĩ, no the fact nĩ atĩ nĩ kũragwo oragĩtwo. Kũhithũkio kwa njũragano ĩno ya kĩũnyamũ kũmenyekete
augite thutha wa mutumia uyu kwagwo gwa thikũ 4 ni ciana ciake iria cirĩ kũraya na mũciĩ igatũmana kũrĩ arĩa marigainie na aya nĩo maratũngirwo nĩ kĩhera kĩa mwĩrĩ wa mwĩhaki. Nĩ thimũ hũrĩirwo nderwo ndĩmũrore tondũ ndaronekana gwa thikũ ithatũ arethwo agakorwo we mũteja. Rĩu ndoka ndagũthagũtha gwake twaingĩra na mutumia ũngĩ tweta nyumba 10 twafunja nĩguo twaiguire mũruke twetana. Kwa majina anaitwa Duke Arika, mzao wa nyumba 10 Ening'ang'a Center Kiamonyeki. Kulingana na kifo huyu mama, kuna mama jirani yake aliweza kutupigia simu. Vile tulifika hapo, kwa kweli tulianza kusikia kama harufu, tukaenda, mwenzangu akavunja mlango, kuingia ndani tulipata harufu kabisa. Ndio kuingia kwa pande ya bedroom yake tukapata huyo mama kwa hapa melala. Kwa medungu hapa na hapa, alikuwa ana nguo, alikuwa amerepiwa. Agikira ndeto eno Mukode, komanda wa borithi mwana wa Bahati niwe Charity Karemi augite mwĩrĩ wa mutumia uyu ithukitio uri na ngero njuru cia gutheca ngona kahiũ gĩthũri ũndũ ũmwe na mũtwe. The body and 2 stabbed wounds on the chest and a deep cut on the head, suspected to be inflicted by a blunt object. At the homestead, the lady resides with the son, namely John Kamau, who was not within the homestead at the time. The police are going on with investigation. It is highly suspected that the son would be the main suspect. The boy is still at ranch. Nigiko gikomithitio ni andu a family na muingi makiuria kihoto kia mutumia uyu kuonekana. Riri mwikwerwo munene wa ngero eno ari murio wa mutigaire uria ni mwanake wa miaka 22 na uria wirikanite guthie riuriro riu maabitha borithi makiambika kuhitana nake. Kesi ino ndiko ti ya mbere haha, especially kabara gaka gaitu ni twiriga gukorwo na kesi ingi hare ya kana oragirwo hare na kationire kihoto. Tunaomba tu huyo mtoto na huyu mama wapate haki yao. Juu imekuwa tu hivyo, tunaomba serikali tuingilie kati. Viongozi wetu, Irene ni mama kama huyu mwenye ameaga, aingilia na akuja tuchunguzia, tusaidie. Mama hakuwa na maneno, alikuwa mwanabiashara hapa center, hakuwa na maneno mingi. Ni mama wa kanisa. Mwisho nilimuona Tuesday kielekea kanisa ushirika. No tuhoye tu kihoto gya tata kioneke, kihoto gya aunti kioneke. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Kiamonyeki gicigo-ini mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tugitigana na icio cia kieha tuhugukire ciegie mwago na kuraira mwago munene ndumo-ini ya nyimbo cia tene mwena wa Tigoni Kiambu. Mwago-ini uria urakurikanaga ta Gemicineas na ni mwago urahaririirio ni ceceni ya Inoro FM unyitanirine na ceceni ya Inoro TV hamwe na Citizen Digital. Ni igongona rirarehete hamwe aini ya nyimbo cia tene na aria maracanjamurire akuru na aria kaingi maremagwo guthie ndumo cia nyimbo icio. Mwandĩki Charles Gikuga Kariuki ari na uhoro makiria. Urare utuko mugima wa kwigangara ngemi igithiririkio na aria korona endi nyimbo cia tene makiria rwimbo. Aini a nyimbo cia muthungutho na cia mataro makigomora muingi imwe kwa imwe atabania a ndumo ino ya Gemicineas makihe aciari mweke wa gwikenera. Aciari aitu ni mararemagwo muno gutitimurana na mbeũ njithi riria twakorwo na ngemi cingi na tukiona mena wendo wa gukorwo magikena na magikenerera nyimbo ciao cia tene, tugikiona tumathondekere yao iria mategutindikana na andu no makorwo na mwago wao. Ceceni ya Inoro igikungwirwo ni gutugiria unduire na kurehe hamwe aria mateithitie guturia unduire utungi-ini wa nyimbo, urugi na mitugo ya Ugikuyu. Nyama cia kuhihio, mbembe cia gutherukio, matunda na mekimo, mĩanga ciothe ciekuo. Na Ugikuyu wothe ri wiguku na nike njukite guku nigetha nyone uhoro wa Ugikuyu. Wega muno tondu ni ria mbere gwitwo twita seniors na twakena muno na no twete tagwo uguo ukae gukuthokona. Mbura nene guthandana ndinagiria muingi kwigangara magitanya igongona tariri kuharagirio kaingi niguo umwe akagia na mweke wa kuhoreria meciria na gwiturira. Handu-ini ha Inoro FM njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ni muthia wa matemo ma mohoro ithaini riri ria thaa 8 ni ukwamukira matemo mangi wona cianda thaa 9 ni njitagwo Sam
Njuguna. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Kabisa. Shumari Amwana tauro netodie Nengo kuwe idano kona kiondo Tiga kuwa juge sori nengo die kuwe rambere sweetie Ekorondo nere gargoro Iyo niyo gogoyo itharia JB Maina Modo guto kinyumo wa Gicuguma egokena muno thengi muno kinyumo wa Gicuguma salimia your classmate Kiangoma High School
Matogeretwo nĩ Mwangi Kĩmaru arĩ harĩa Masumbuko kana Mwangi Kĩmaru Masumbuko wa Gakĩndũ na Mũriũki Mũkinyo Shifo arĩ Ngoru harĩa Kauroko Bar. O mũini na ithaa rĩake, ithaa rĩrĩ nĩ rĩa JB Maina, rĩrĩ rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa Wangari wa Kambera. Mũciĩ no ũrĩ ũmwe wa ũtugi na ũtana Inooro FM, tabarĩra ĩno ĩtagwo Gogoyo Nyĩmbo Citũ. Gogoyo back to back. Ndarikigo kwanera ena mũthuri ũkaga wa kujuma kainũka kiumia na ndakoria ũnjĩraga ndĩyua nĩndĩragĩa kanya nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũra nyama ngoro cia kũrutithie ndikurĩkĩte kũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Muratani nĩndĩraigua ngoro macani kaĩani koyo wako kago wikendi na gakumia njamo gathiĩ na kendi thikũ anikoyo nĩkwenda gũthimwo na kabirũ nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũra rĩama ngoro cia kũrutithie ndikũkĩti ũgĩna ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Niende nayo mere neto ikarete to ciarie kĩhoto amuthiko ici thweri-inĩ ciakĩigĩrire to iria irĩ tũkũgia nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũra rĩama ngoro cia kũrutithie ndikurĩkĩti kũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndũkahe gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera kabisa. Mwarĩ wa mũthamaki ũrĩa ũrware geithĩka mũno. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa rĩrĩa tene rĩrĩ mũndũ ekwendo aikare arĩ maũndũ thikũ ici rĩu nĩ mendĩrĩki nĩ ũgũtunywo irĩ kanua nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũra rĩama ngoro cia kũrutithie ndikurĩkĩti kũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Mũndũ ũgwĩtwo Samitosha arathikĩrĩria Gogoyo arĩ kũrĩa United Kingdom. Samitosha aranjĩra ndĩmũgeithĩrie Sabina Ng'ethe kuma Kagaa Gĩthũngũri Kiambu County. Sabina Ng'ethe wa Kagaa Gĩthũngũri Kiambu County no ageithio mũno nĩ Samitosha arathikĩrĩria arĩ kũrĩa United Kingdom. Ngatha ya Kĩrĩnyaga nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Thaa inyanya rahĩtũkia ndagĩka 16 nĩ ithaa rĩa nyĩmbo cia JB Maina ĩtiarĩ ũrĩa kwenda atĩ thwari nĩ ciaingĩhire to irio itũkũbia. Wanga Sharon narauga hi Wanga Sharon. Asante sana Dimaine Karatina, Ken Caesars KC kana Ken wa Top Switch Security Limited ayatarĩire kũigua mũirĩtu wa Kabete arĩ kũrĩa Dimaine Karatina magaithia mũno. Orona live gwĩtũkĩra Facebook nĩ ratata wega Injinia munene kutoka Gogoyo Rware, habari ya ndugu yangu na maengineers mothe magaithia Kireho matongoretio nĩ injinia munene wa kũrĩa Gogoyo Rware.
andå a mä gå nda mageitheke matongoretio må no nä må ndå å gwä two George wa Mario wa Farmyard Enterprises Limited kå rä a Nyeri mageithekere ho sana sana watu wote wa real estate. Charity Weri Mukagiri, Makeup Artist wa Media Services, anapenda wimbo sana. Nini wakwa koroni ni ndoi ninja umenyereire mandungi oreire thi koroni ni ndoi nini ukagore mwe ninja umenyereire riwa marita na thwa matumana nyambura na moiretu akinyi matuire mananagia majetaga mundosi riu nie ndaraga ngito-ini cia nduka na ndingiona muheyo na watu witwa kunywa no turaiteka muirore wakwa muthai niwe wetia rwimbo ruru ati korwo nyinyi ni ucokagio ri Fatima ndaririkana miaka yakwa ya mbere ndatũire ngara yena toire nyindikagirira mĩcuba na airĩtu arĩa thaka othe marĩ akwa ngeciririe gwĩka ũndũ niĩ ngamamĩrĩria ngoiga ngawĩka rũciũ rũtagakinya Fatumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia magĩtaga mũndoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watu wĩtwa kũnyua ema ati mebure kwagorirwo twĩ ngara mũgithima ati taumagira wĩra tuthiĩte o ngara ndecirĩtie nĩ ngaka nyũmba ya mahiga na ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ ingĩakĩmĩakire rĩ aratandĩkĩra bu na ikĩrĩ mwena ũyũ warĩa na ũyũ wa matho Fatumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia magĩtaga mũndoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watu wĩtwa kũnyua ngogoyo etatire rwĩmbo mataro nĩ mũririkanaga irabu ciakoragwo ngara tũtatĩraga ndecirĩtie arata atĩ nĩ ngagĩamũka maica makĩgĩacamanie ngĩriganĩrwo ũmũthĩ nĩ karũgũ na rũciũ mũng'arĩ gĩcagi ngĩbatithio ngĩtwo cinya macara Fatumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia magĩtaga mũndoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watu wĩtwa kũnyua ema ati matuĩragũrwo twĩ bypass na kĩthioko tũratinangio tũrĩ o bypass thengio wa Tekla kuma Shomo onini ũngĩcokagio ribathita mũtoka wakwa niĩ ndanĩcokia hikanie ndwe maitũ onini ũngĩcokagio ribathita mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia thondeke maica makwa Fatumana Nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia magĩtaga mũndoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watu wĩtwa kũnyua unfortunately gwatuka nĩ gwatuka mĩaka yathonga nĩ yathonga ndũngĩmĩcokia na thutha matuko maninagwo nĩ gũkĩa wona gwake ũkamenya ira nĩ rĩahĩtũka ũguo angĩkorwo hena ũndũ ũrenda gwĩka nĩ ũwĩke ũmũthĩ ti rũciũ ndũkanerire atĩ narĩ korwo ma nĩ ndekire ũguo narĩ korwo ma nĩ ndagũrire rĩrĩa kwĩragwo kũgũrũ narĩ korwo nĩ ndaigĩrĩire rĩrĩa moigaga tũigĩrĩre akorwo wĩ kaũndũ endaga gwĩka rĩ eheria mathangania eheria guoya kaũndũ-inĩ kau geke rĩu if it is not now it is now niĩ nĩ ngũririkana mũno twandĩkwo wĩra ũyũ tũtiahĩtũkaga ngara Sam Njũgũ na wĩmenyerere mũno njũragia mataro ngwĩra kũrĩa ciethirĩire cia mĩaka ya mbere
Mucio no tukina watana Inoro FM tabarira no itagwo gogoyo na yukaga nginya thinashara cia hwaini riri ni ithaa ria muini JB Maina. O muini na ithaa riake Otomeiro maruane mama goyo Ketiro vira mwena wa Nairobi Kebiriti neke mudia dawa ino Kebiriti neke mudia dawa ino Kororere wakwa nugete mesumaria Korondo kwenda kuraro yangu wa ino Gugoyo Metate. Naringo ya kaiwa kinya Nairobi Wesiriye ugaruru kengoro Ndomaga maro amata kiumia Nandire na mandanyita masokyo Kebiriti neke mudia dawa oino Kebiriti neke mudia dawa oino Pia kororere wakwa nyugete mesumaria Korondo kwenda kuraro ya kuwa oino Hede gutiare thitima kana sora Hede kanyitira niko kari iguru na tawa wa ngirathi wa maguta tawa kana ni tawa wa pressure ni mwa ukorereire Nonginya koronyo chamite hangi Hena ngogo yotake wakia bobo Kabisa Daidora leo karega Dao ya tawa karuta murera Kebiriti neke mundia tawa uinoke Kebiriti neke mundia tawa uinoke Kororere wakwa nyugete mesumaria Korondo kwenda kuraro yangu uinoke ati ni acamite ngogoyo hangi ni mwaigua kau Wenda kumagara no tukuthie tu Ubatithagia uria wiririte Gitumi miriwe mundu mugima Na ndiota guguthaitha ta mwana Kebiriti neke mundia tawa uinoke Kebiriti neke mundia tawa uinoke Kororere wakwa nyugete mesumaria Korondo kwenda kuraro yangu uinoke Kabisa Mwenda ngoria kayo thece tweriku Ino ya ruria ngoro otanyongo Mwenda guthie gwake no tuguthie tu Ucio uiyuritie maiga kiande Kebiriti neke mundia tawa uinuke Kebiriti neke mundia tawa uinuke Kororere wakwa niugete mesumaria Korondo kwenda kuraro yaku uinuke tiga ko muigata na andu mama reke gukie athia kiyonaga mwalimu Zabron Mushiri habari ya Kirinyaga ndugu yangu wasalimia sana thengio muno George Best Jogona Kikuyu guothe no ngogoyo thengio muno geithia andu a Kikuyu Kiambu mere ngogoyo ni amendete ni ithaa ria JB Maina Kebiriti neke mundia tawa uinuke Kebiriti neke mundia tawa uinuke Kororere wakwa niugete mesumaria Korondo kwenda kuraro yangu uinuke kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nao. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees,
sorted. Bees sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Riria kuhanda mboga tiendaga itherũ handaga kĩrĩa ndĩramenya nĩ gĩgũkũra. Gloria Star na Practa nĩ mĩthemba ya mboga ĩhoketwo nĩ Akenya guothe bũrũri-inĩ na ikoretwo na genetics cia kuma gwa Syngenta. Mũcimenyete kwa mĩaka mĩingĩ ta Osens Enki ciĩkĩrĩtwo bagiti-inĩ ya Simlo Seeds, no rĩu ũgĩthiĩ kũgũra bagiti ĩngĩ ũkũgũra cina bagiti njerũ ya kuma gwa Syngenta. Koguo gũtirĩ ũndũ ũracenjia magetha no ta ma hau kabere. Ini genetics nĩ imwe, magetha nĩ mamwe, ona kũguthũka igĩkũra no kũrĩa. Kĩrĩa kĩracenjia no bagiti igekĩrwo ya Syngenta. Etia kuma kũrĩ distributor waku ũrĩa mwĩhokeku makĩria, Simlo Seeds. Mbegũ ici ciothe nĩ cia kuma gwa Syngenta. Shesheni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Salimo na mũirĩtu wa Kabete nĩkũendeti njũke na njokire ndĩrerirwo nĩ warakarire mũno ondeka mũthenya ũngĩ nĩngoka nĩngageria mũno na ndigatĩra nĩngoka ingĩkĩrĩkanĩro nĩngoka ingĩkĩrĩkanĩro. No menya ndũkanatĩre andũ a Kabete matiohagĩra maita merĩ. Egũkwĩra rĩa mbere rĩa kerĩ nĩ agagũciirithia. Mũthenya ũcio woigĩte njũke kangemie nĩnderire mũtumia nĩngumagara negumba igoti nake akĩgĩa na njikaĩ ondoiga nyume akarehe ng'ano ondoiga nyume ngerwo tambauke ũgĩtuka matata igethie ciothe ũgĩtuka matata igethie ciothe. Rwĩmbo rũrũ nderwo rũkinyĩre Bobo wa Brookside Dairy. Bobo wa Brookside Dairy Kenny Caesar ajĩra rwĩmbo rũrũ rũgũkinyĩre arĩ o kũrĩa Top Switch Security Limited. Ĩrahũrĩte thimũ ngwĩre pore ũroiga ndũkũmĩoya nĩ kũmũrĩka na njĩra korwo nĩwe ongekire atĩa mũtumia ingĩte nyũmba na gĩtĩ na ngekĩrĩrwo kabiũ ndikoimenya na ngerwo ndoima kũu ndigacoke na ngerwo ndoima kũu ndigacoke kabisa. Sorry mũno mũirĩtu wa kangemie mũigua andũ akomire mũthenya ũcio ona ndawa gwaku waraia gĩakana ũnjetereire no nguka ongaria ruru mokarũthĩrĩria na matumbĩ warugĩte maingĩ na nyũmba yothe ũkagemia na itambaya na nyũmba yothe ũkagemia na itambaya. Ma ũgĩcoka ũgĩtĩra mama ũkĩaga gũthiĩ ndangĩgĩkuohera ũguo nĩguo wekire. Naendetie ngĩwone ndigatĩra mũtumia ngamũhenia ndathinyĩrĩ tũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgeithie na mũthenya ũcio capa ngarĩa gwaku na mũthenya ũcio capa ngarĩa gwaku. Akahũra thimũ Nyĩrĩ orie kana nĩ ũrathiĩ akamĩhũra mbere erwo ĩhĩ ndigwĩte ta aroka ũgacoka kuga atĩ tondũ cũcũ no akamwĩra ndokĩte. Naendetie ngĩwone ndigatĩra mũtumia ngamũhenia ndathinyĩrĩ tũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgeithie na mũthenya ũcio capa ngarĩa gwaku na mũthenya ũcio capa ngarĩa gwaku.
Sozo no akoiga ndunoka. Sozo no akoiga mutiareti. Soso ndagenyitanĩra maũndũ-inĩ ta macio makwari maheni kana tigua Soso aendetie kĩwone tigatĩra mũtumia ngamũhenia ndathithiri tũmanĩirwo nĩ Soso ngamũgeithie na mũthenya ũcio camba ngarĩa gwaku na mũthenya ũcio camba ngarĩa gwaku Charles Gakuo anjĩraga nĩ kũrĩ sapa na nĩ kũrĩ dina. Sapa mũndũ arĩaga arũgamĩte, dina ũikaraga thĩ. Nĩ gĩthomo thomithagio nĩ Charles Gakuo wa kũrĩa Karen. Arĩa mũgwĩtĩtie rũrũ tiga kũmũte. Ũkĩrai amuka. Mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ awe mũkwĩcurie ũtũmaga mũndũ anyue marathioni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie mahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ ningĩ maikaga megathirange na mĩciĩ yawe tũraga mbugĩrĩrio thaa kenda tigĩtie ndagĩka 25 ngatha ya Kĩrĩnyaga nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ akorwo nĩ wendete JB Maina beba mkono juu mũirĩtu ũcio itherũ nĩ akwendete ndarĩ mwanake onaga hana tawe egũkuona hana gatatũka kĩongo tiga kũmũrega mwanake muoe na ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie mahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ maikaga megathirange na mĩciĩ yawe tũraga mbugĩrĩrio atea namwĩra ndangĩhiko kwĩna mwana na wamwenda na mwana wake mwene mũgũnda mũno ndũmenyagwo na magetha ndũngĩthũra ng'ombe na wende kamũkwa ona ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie mahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ maikaga megathirange na mĩciĩ yawe tũraga mbugĩrĩrio ũcio nĩ ũhoro wa ma mbugĩrĩrio nĩ ndũ Jora mtwĩre mbugĩrĩrio nĩ kĩ wĩ hau Gĩkomba wendo wake wothe nĩwe anete arigwo nĩwe gũtekana nĩ mwana raimajini ũkĩmũte ũhiki ũngĩ raimajini akendana na mwanake ũngĩ ona ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie mahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ aingĩ maikaga megathirange na mĩciĩ yawe tũraga mbugĩrĩrio nĩ rĩngĩ no ũkore he mũndũ ũragerera maũndũ ta maya by the way he mũndũ ũrateo rĩngĩ tondũ ena mwana aini no nyĩmbo mainaga ũgacoka ũkora rĩngĩ he mũndũ ũragerera exactly ũndũ ta ũcio ũrerwo rwĩmbo-inĩ no kwa rĩngĩ he mũndũ thaa ici ũrahahithio arerwo gũkũ ndegũikara arerwo gũkũ ndũkũrara nĩ ũgũthiĩ
Ithuĩ haha no rwĩmbo na rĩngĩ he mũndũ ũragerera maũndũ maya ũngĩkora maũndũ-inĩ ta macio wa mbere nĩ kwamba kũgũagũa na gwetha mataro kũrĩ atarani arĩa mena ũgĩ ũcio, ti andũ a mehemehe, ti andũ a mũcenene kwa itũũra, andũ akindereku na matuĩte maciara. Ndũgathi kũhaya mataro kwĩ rika rĩaku. Thengio mũno Meja Wainaina wĩ kũrĩa Moi Airbase, nĩ ndamũkĩra ngeithi ciaku iria watũma Bernard Motiga. Asante sana Meja Wainaina wĩ Moi Airbase, ngeithi ciaku nĩ cianginyĩra. Ũguo nĩguo ciraingĩrana. Gogoyo back to back. Mutumia mbũri niĩ nĩ ndakwĩrĩte atĩ ndingĩmũiganania nawe. Ngĩkwĩra ciane wakwa nĩwe mũthingi wakwa, we nĩ maica tũratheca. Waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe, ndarireke maigane. Angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na wa ciana. Atĩa Waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe, ndarireke maigane. nĩ kega gaka. Kotoĩte niĩ rĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake. Woi nĩ atigwa. Ngũrĩagĩra nyũmba ngarĩa thitima ona maguta manyuĩrĩ. Nokarũgamia mũtumia kamũrumo kĩmwĩraga atĩ ũrĩ wakwa. Waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe, ndarireke maigane. Kabisa. Angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na wa ciana. Waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe, ndarireke maigane. Atĩa Kotoĩte niĩ rĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake. haya nĩguo gwathiĩ. Tũrĩmĩte nake. Ũgĩthiĩ kuo ndwamenyaga. Matu ma ndogo nawe niĩ ndiakwĩrire ũgatangathĩre mũingĩ. Nĩ wendo wa magendo ndiendaga tũmenywo, mũciĩ wakwa ndũgathũke. Waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe, ndarireke maigane. Angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na wa ciana. He mũndũ ũngĩenda rwĩmbo rũrũ kinyĩra mũndũ. Ndũkanyona maica ndĩte nawe, ndarireke maigane. Kotoĩte niĩ rĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake. He mũndũ ũngĩenda kũdedicate rwĩmbo rũrũ kwĩ mũndũ hihi rĩa mbere. Ririkana kwĩ hĩndĩ na mawanjĩrire ngũikio tuĩke wa kerĩ. Ngĩkwĩra ngwathiota mumũriga igĩrĩ, ndagage mwe gũcura. Rĩa kerĩ. Waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe, ndarireke maigane. Angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na wa ciana. He mũndũ ũngĩenda kũdedicate rwĩmbo rũrũ. Ndũkanyona maica ndĩte nawe, ndarireke maigane. Rĩa gatatũ. Kotoĩte niĩ rĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake. Nĩ makira. Ndanĩrĩra maita matatũ torĩa ũhiki wanagĩrĩrwo. Mekonota. Weniĩ ndĩrakũigĩte wĩ wa mũrango wa thutha nguonage overtime. Na ndiendaga ũnjohe maica maingĩ amu ndĩna ciana irathoma. Waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe, ndarireke maigane.
Angĩkorwo kũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyina wa ciana wakunie ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane otoĩte nĩrĩa mũirĩtu mũneaga tũrĩmĩte nake. Harĩ rita rĩa mbere kuma rĩa ndanjĩri kũrehe tabarĩra ya Ngogoyo kuma mwaka wa 2010 nĩ hĩndĩ ndathaka rwĩmbo rwaga kũdedicatĩrwo mũndũ. Rita rĩa mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 16 ndathaka rwĩmbo Ngogoyo-inĩ haga dedication. Hatirĩ mũndũ no wandĩka message ya kũnjĩra rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre ng'ania. Rwĩmbo rũrũ JB Maina arũtire mũtumia wa Mbũri. Na ngwĩciragia ndekĩra rwĩmbo rũrũ nĩ ngwandĩkĩrwo message nyingĩ ngĩrwo rũkinyĩre ng'ania kana ng'ania ageithĩke. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ hatirĩ message one ĩmwe yoka ya kũdedicate rwĩmbo rũrũ mũtumia wa Mbũri kwĩ ng'ania kana ng'ania. Kaunti ya Kiambu nĩ yeheretie penalty ciothe ĩrĩgĩte kũhũra andũ arĩa mena buroti oro ũndũ ũmwe na mĩgũnda. Na to ũguo tu, mũndũ wothe ũraka nyũmba nĩ wega ũthiĩ ũkahĩtũkĩrio mĩako. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Hĩndĩ ĩrĩa kambuni ya insurance yaigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kana under receivership, Policy Holders Compensation Fund rũhonge rwa thirikari nĩo marehaga mũndũ ũrĩa wĩigithĩtie na kambuni ya insurance, na rĩu nĩ mambabatĩrĩtie marĩhi mao. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ũrenda kũrika thĩinĩ wa kothi cia ũthaka? Lintons Academy nĩ cukuru ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ gũthomithia kothi cia hair and beauty. Tũheanaga kothi cia hair dressing, beauty therapy, skin care, makeup, nail technology, kinyuthi, braiding, massage na kothi ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie na ithuĩ intake-inĩ ya May, tũkũnengereria certificate ũngĩruta nayo wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa mĩhaka ya Kenya. Tũcerere Nairobi Westlands Kenrail Towers na Mombasa SBS Marigiti. Hũra 0714-870-037 kana twandĩkĩre email info@lintonsacademy.com kana ũcerere www.lintonsacademy.com. Lintons Academy, your hair and beauty career starts here. Mutumia ngĩrũmwo nĩ ruo rwa gũciara ihinda iraya na age gũtangĩkĩrwo na njĩra njagĩrĩru nĩ agĩaga na irima njĩra-inĩ yake ya ũciari. Thĩna ũyũ wĩtagwo female genital fistula no ũtũmaga kahinda kanini ona kanene koimagĩre hau gategũtigithĩria, na koguo mũtumia ũyũ agekora nĩ arethemwo nĩ andũ akenda kwĩikaria na akagiĩka meciria nĩ ihoru. No ũndũ mwega nĩ atĩ fistula nĩ ĩrigagĩrĩrio na nĩ ĩrigitagwo. Mwaka ũyũ tũgĩkũngũĩra International Day to End Obstetric Fistula, Royal Media Services, the Flying Doctors Society of Africa, M-Pesa Foundation na anyiti itemi angĩ nĩ maharĩirie ũrigiti ũtararĩhĩrwo wa fistula thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital. Nĩ kwambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano mwaka ũyũ, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria atumia na airĩtu arĩa mena thĩna wa fistula. Gũthũrimwo na kũheo gĩtanda thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital gũkambĩrĩria tarĩki 15 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno na ndĩrarĩhio 0800722600. Nĩ tũnyitanĩre gũcokeria atumia na airĩtu arĩa mena fistula mwĩhoko wao. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Ceceni hakuhĩ nawe, Ngogoyo nĩ tate. Lucy
Gogoyo back to back. Ndera imagine angigakinya ne kumwita oguo uria kohanaga nyumba iyo na uria kiugo kiu kiumire kanua-ini ka muthuri hau ndamwetire kiugo kia goro na hanini hau muthuri ni ahetirie ucio na ruce na ciondo atumaga akiendagia na niwe hawking uria edito Ureciria ni wira muhuthu kwendia oguo endagia ciondo kuhoku ciondo uthiukiraga andu bei karibu na bure hii ni ya 100 hii ni ya 200 ukona mundu ahituka na ndana kugurira Wakang'ethe muthuri mwekindere agie gucokia down memory lane. we umeingilia wapi bwana? Unheard of no chio oinire wanu mani rwimbo rwa JB namna gani wewe? Ala we ukwenda guthukio horo aigirira kwanu mani ucio ati muthuria wewe no hiyo hapana hiyo we Sam Njuguna niwe warehe wanu mani ucio guku no wanu mani ungi ningi ikai mainire ciothe hapana. Acha tusikie kama nayo pia ni wanu mani.
Ebo kwe la. Executive order wanumani meherio nyimbo-inĩ cia JB Maina. Timekeeper witone ngatha ya Kirinyaga ni achunguze na ihenya muno akora Gordon Ndungu Gordon Ndungu wekana ihenya muno uheri wa numani nyimbo-inĩ cia JB. Dani Wadu geitheka uragwa gogoyo ni mwaki asante sana Dan Wadu. Ithani ria JB Maina mufeni wa Newangai niguo rubaro rwitagwo mwarimu gathomithia ona koro igoka karitwo ni ndutu ona karo gathireirwo kereka-inũka gathiĩ karataratĩrwo arwagaiye yathaire motheni nyake motheni yerera rĩtongana thĩni arwagaiye yathaire motheni nyake mũthimĩire riũa ona hena tawa akũgũra iratũ mwĩre gĩtonga gĩkuona wona cati yake inamũra karwagaiye yathaire motheni nyakagayani yerera rĩtongana thongini karwagaiye yathaire motheni nyakagũthimĩire riũa ona hena sawa ni twagĩa na hinda rĩega rĩa nyĩmbo cia JB Maina o tiga hau twenda tiga hau hanini twenda kunjugwo nĩ wanumani nyambe njokie roho wa ngogoyo kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa mũringeire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane Kĩrĩa wandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga
Geithe kamuno Reverend Stanley Gashaja wa kanitha wa ACK Matogota Githiga Kiambu County. Kewonirio ne munjuga kolinganagira Kegore mutego ine tagioke agigutegure Chukua kiako ojone gwo mushara wakenaga muno enderea waningagira Munjuga ekoda gutunjugira JB Maina na akahetokia nyimbo cia wanumani twacirega Ketiga komokana waigwate yuneria Te wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Munjuga nĩ ana mũirĩtu tũthiĩ mohoro-inĩ Kwenjera na ndere gorwe mwanake tiga konogia thuyo kematwaraga ndundu Nyendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagira Kegore mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Ate Munjuga oneka mairo 4 kũrĩa ndaragwa Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa Kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona We ithaa rĩtiuma rĩa Munjuga ithaa riuma rĩa kũrekereria cia JB Maina no tondũ wa Munjuga gwĩtwo wanumani waingĩra nĩkĩo ndauga njĩkĩra rũrũ cokie roho wa gogo ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ nyĩmbo cia Florence Wangari wa Kambera back to back ithaa igima nĩ thaa kenda tũtirakerũra amu gũkũ gogo yona ithuĩ tũracakaya mũrata wakwo gwĩtwo Moses Karaja na Waweru wa Seasons na Josephine Thuo marashaka ya mam Joyce Waweru uri uratutigire kwa huruke muthenya wa Friday kwa muciĩ kũrĩa Marura Matanya hakuhĩ na Old Pajeta Conservancy na Nyuki mweri 22 Friday nwege pole sana my friend Waweru wa Seasons my friend Moses Karaja technical director of media services na Josephine Thuo na arĩa othe mũciaranĩirwo nao nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mam Joyce Waweru tu hamwe muno maũndũ-inĩ tũtingĩkerũra nĩ thaa kenda mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge Nakae mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda ciĩko cia ũici wa mahiũ itũra-inĩ rĩa Kanduma wodi-inĩ ya Thingitho Laikipia ya irathĩro na ithiĩte na mbere na kuongerereka na njĩra nene maugĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu mbũri itanyihĩire 50 nĩ irĩkĩtie kũiywo magĩtarĩria kana magĩtigĩra ũici ũcio waya gũcũngĩrĩria ona ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ macio mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ arĩ na ũhoro makĩria John Mwai kana Kajũ kuma itũra-inĩ rĩa Kanduma no hathara ratara thutha wa mbũri ciake 30 kũiywo ũtukũ wa gũkĩira kĩra thita ndarora no mbũri ndinarora kwa mbũri ndinarora ndacoka ndirakoma
ng'ombe mbũri gĩũkĩra kĩroko cinacara gĩkame iria mbũri irakora mbũri gũtirĩ nĩ ũndũ augĩte ũmũcoketie thutha hanene nĩ amu mbũri ici nĩcio arehokete gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wake gwata gũthomithia kaguka gake mbũri icio rĩ tocio ngũkĩrĩa ndĩrenda kaũndũ ndingĩkenda kũruta ngeri ĩmwe rĩu hekana athomithagia no ndĩnyitaga mbũri ĩmwe ngendia ngatwara mbeca cukuru ũhoro ũcio githĩ ndwagĩũka wega no rĩu rĩ mbũri nĩ igĩthire ũkuga atĩa ũngĩ aikari a gũkũ maugĩte ũici nĩwongererekete na gĩkĩro kĩnene na makaya mao matikoretwo makĩiguĩka rĩu no tũkĩũria thirikari gũkũ gũtirĩ na security tondũ mbũri nĩcirĩgĩte kũiywo mbũri ingĩ o hau hakuhĩ na borithi ona nĩgũkinyĩte gũkagĩa nginya ũici wa mĩciĩ rĩu no tũkĩũria atĩrĩrĩ andũ a itũra rĩrĩ rĩ gũtikĩrĩ na security na borithi tiratũteithia rĩ tũkĩũria thirikari ikĩrĩre tũmenye ũrĩa ĩngĩtũteithia na itũra rĩrĩ ritũ rĩna ũici mũingĩ mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũnyina mũcithi harĩa nĩarairwo ngũkũ na mĩithikiri na rĩu gũkũ nĩ kwaiywo na nĩ kwairwo kwa mũtumia witũ nyina Njeko koguo rĩ ithuĩ thirikari nĩtũramũhoya mũtũmenye itũra rĩrĩ ritũ wakere nginya mĩici ĩno ĩrĩ gũkũ ĩkũiya nginya mũithikiri wakwa ũrĩa ũndereire ciana ciakwa rĩu morĩtie honge ciothe cia ũgitĩri kũmagitĩra na kuongerera mĩriũngo gũkũ kuona ũici ũyũ ũratabanio ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mĩrera nĩ kũrĩgĩte kũiywo mbũri kwa nyina Njengo kwa Mr. Mũciĩ nĩ kũrĩte kũiywo ngũkũ na gwakinya ũkaiywo nginya wakinya handũ gũkaiywo nginya nguo nĩ iranũrwo na ikaiywo koguo no tuge itũra ritũ rĩa Mĩrera City Water rĩtina security bio wetwo Mwaikajo rĩ nĩ mũndũ ũthiĩte hasara nyingĩ mũno hakuhĩ ya 500,000 koguo nĩ tũkũhoya itũra rĩrĩ ritũ mũrĩ thirikari mũtũmenyerere mũno Gĩthui wa Wairimũ Laikipia kuma kå kaunti ya Laikipia tuthie nginyagia kaunti ya Kajiado Kabine na korwo gĩcagi-inĩ kĩa Mathare nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ngong'u kaunti-inĩ yo ya Kajiado nĩ mathingatĩte thirikari gũthĩngĩcĩra ngarama nditũ ya mũtũrĩre na iria mahatĩkĩte marĩtie hĩndĩ ya gũtugwo na irio oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mahũthĩro ma oro mũthenya kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega Wacuka wa Kĩari nĩ aratarĩria Akũrũ kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mathare Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ matetetio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa mũtu kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Sheria Mtaani. Akũrũ aya maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ũritũ ona wa kuona kĩndũ gĩa kũrĩa na oho indo cia mahũthĩro. Mũtũrĩre ndukũ ici nĩ mũtũrĩre ũhiana oro ũguo bogotharĩ nĩ tondũ rĩrĩ ithuĩ akũrũ tũtirĩ mũndũ ũratuona tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ ibarũa-inĩ tũtingĩhota kamũtu kuona ta gaka twareherwo nĩ mwana ũyũ witũ twakona nĩ ũndũ wa gũtwĩciria tũtangĩcirio nĩ ciana ici tũtingĩrĩa tũgũkĩrĩa tũrutĩte kũ mũtũrĩre wa ihinda rĩrĩ nĩ mũritũ mũno tondũ rĩu atimia ya akũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ gũcaria kĩbarũa tondũ nĩ magĩkũri na ihinda nene ihinda rĩao na magetĩkĩra ũguo na rĩu mwana ũyũ witũ nĩ oka ũmũthĩ gũtũgeithia na nĩ eka wega mũno tondũ atimia ya akũrũ nĩ makena mũno kũrĩ andũ matagĩrĩra gũthiĩ nginya kĩbarũa na nĩ oka na nĩ anyita itemi rĩa mũthenya wa ũmũthĩ uga mũthenya wa ũmũthĩ marĩeka mũtu na nĩ eka wega mũno Ngai amũrathime. Nĩ mũru mũno nĩ mũrona ona mĩakĩre ya nyũmba igũkũ nĩ mũrona ihana atĩa rĩu ona tũtakwaria warora nyũmba ũrĩa ihana nĩ kũ-reflect ũhoro wa maica gũkũ nĩ maritũ no Ngai. Nĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno rĩtanarĩkĩtio kũrĩ ciana kũrũmbũyagia kũrũa ithenya-inĩ rĩa kũmatirika. Kumekuwa na changamoto haswa, unaelewa mambo yanavyoendelea hapa katika jamhuri letu la Kenya. Mambo yamekuwa magumu, hali ya maisha imekuwa gumu. Wale watoto ambao wamesomeshwa na hawa wakongwe wengine wao hawajapata makazi, hivyo hali ya maisha generally ni ngumu, na leo tumekuja ili tuweze kuwa nao pamoja, tuombee nchi yetu, tujiombee, na pia zaidi ya hayo tuweze kula kitu kidogo ambacho tulikuwa nacho ili kuweza kuwatia nguvu na kuwahamasisha kwamba Mwenyezi Mungu yule ambaye anabariki watu na dhahabu na fedha, pia kuna yeye ametuwekea bado baraka zake, tuendelee kutarajia baraka zake. Oho thirikari ikiurio kuhuthia thogora wa mũtũrĩre nĩguo kunyamarura aingĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Mathare Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩari. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Moikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Kabisa Tiga ni mutugo tugiakwire tene Ithaa igima rĩa nyĩmbo cia Kabera Marieke mukore mwana ni arumwe kabaru Ore ati mwana arumwe kathagiro Ore ati mwana arumwe kathagiro Moikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene Yeni na gavana arume kahotero Tigana na nyaga te mwevya ni ng'ombe ciene arakuraga nguba Moikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene ene mutugo ũrĩkũ ũyũ arume moka naguo Isaya tindaga kerera Aui Areke andovyo Kethito ndare Mukorea wake bakuthie na nyaga Kabisa Enorea ringi bakuthie na njeru Enorea ringi bakuthie na njeru Moikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene arume kai mukirire Nyaga cia mukwana ucio wa ituro ndari ndu atese ona kumbare mabetia make gacagurana giere onetero Moikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene Kiandono nikio mukuria keumurarega nokio mukuria Ona gwake nokio mukuria Ona gwatuka nokio mukuria Ona mwarega nokio mukuria Kiandono nikio mukuria atene bũrũri ũgĩkũra nyaga nĩkĩ kĩu ahutia mbere ya andũ Ĩgacoriti gakurumana ũkiugaga nyaga nĩ waku atĩ ndakahutia nĩ mũndũ nyaga mwĩci atĩa na nĩ wa gĩturo Moikambera enduke ngutume Yewa tata ĩthiĩ ũkamũkanie Ũcio ti mũtugo nĩ ũmaramari ambutia na njara ene kabisa ũrĩa ciũkire kwa ũingĩ Ndiregwire wera kĩrĩndĩ atĩ nyaga ndarĩ ũndũ atece noramera mabetia makeno gacioka ũkauga nyaga nĩ waku Moikambera enduke ngutume Yewa tata ĩthiĩ ũkamũkanie Ũcio ti mũtugo nĩ ũmaramari ithaa igima rĩa nyĩmbo cia Wangari wa Kabera thengi mũno wakiri Kenya Juice Auri kuma Nyandarua County wewe ni mtu wetu sana kwa Gogoyo Nyaga cia mũkwana wa ituro ndione ninde mwĩci mũno twarĩ nake mahuti Kenya hĩndĩ ĩrĩa matire mũnyamũ na njara
wikambera nduke gutume watata ethioka mukanie ucio timutugo ni umaramari Nyaga icio njara ciaku we Egokoko thigarigereria nekenda woia nyagambia cia ukioria thoaga ituro thiokenda ciaku ndũmwia twimetho wikambera nduke gutume watata ethioka mukanie ucio timutugo ni umaramari Nyaga ucio ni murata muno muno wa Ciro wa ciana ira Ciro wa ciana ni nie ndoiga uguo mendogo muno na Nyaga ucio Egachari nengoririkana enera tware ngurubani na ciare amagegania waira kethia mucere no kiura wikambera nduke gutume watata ethioka mukanie ucio timutugo ni umaramari ona igaga Nyaga ndakabutio ni mundu Nyaga ndakambutio ni mundu Etigangwerere okambatwo ogatwario ware kiaraga utiga ciana ikerere na ni undu wonsori ucio weigirire wikambera nduke gutume watata ethioka mukanie ucio timutugo ni umaramari wikambera nduke gutume watata ethioka mukanie ucio timutugo ni umaramari yariro ya wikitikio mukuria keu ni twarega ni umaramari Nyaga we ni wathuka riu ya wikitikio mukuria keu ni twarega ni umaramari Shoma tumu kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua ceceni hakuhe nawe Gogoyo back to back kabisa. Mokwara le kwanjongae edisioka koina mugoyo sienda gutwarwa le na license ale na moko kwa kaina iria mato kwanjonga ndoga etika urawaya uthoni tauma wonero rwina gwatia ubata bata takiana kia kuku urawaya ina tauma wonero rwina gwatia ndoga etika urawaya uthoni tauma wonero rwina gwatia ubata bata takiana kia kuku urawaya ina tauma wonero rwina gwatia andu a Nyandarua ni muwe kwa njungae Gekana mwageire na kio kwanjongae ndere mwakeire kanyumba karia mwikundagera njoi na kureagirwo cia choma na nie wakari ndimoinagira ndimwire njokae tiwaira kundaru njokae tikau kurawaya uthoni tauma wonero rwina gwatia ubata bata takiana kia nguku kurawaya ina tauma wonero rwina gwatia njokae tikau kurawaya uthoni tauma wonero rwina gwatia ubata bata takiana kia nguku kurawaya ina tauma wonero rwina gwatia no ucio rafatafata takiana kia nguku ndiramukinyukithia thi mukuona wawainaina ndimwire ndarithuna mundu noga mumuigiriri kigenya ndimwire njungae ndi njamba kundaruki njungae tikau kurawaya uthoni tauma wonero rwina gwatia ubata bata takiana
Uthoni tauma wone rũrũĩ rwĩna gwatia ĩkũbata takiana kĩa ngũkũ kura waya wainaina tauma wone rũrũĩ rwĩna gwatia Songa endima kabisa. Moria mukare gitara kwa jukae tika ukura waya uthoni tauma wone rũrũĩ rwĩna gwatia kubata takiana kĩa ngũkũ kura waya wainaina tauma wone rũrũĩ rwĩna gwatia jukae tika ukura waya uthoni tauma wone rũrũĩ rwĩna gwatia kubata takiana kĩa ngũkũ kura waya wainaina tauma wone rũrũĩ rwĩna gwatia na mũraihanĩrĩrie kidogo mara nĩ mehihaga mathaa-inĩ ta maya. Mũndũ wakena mũno nĩ nyĩmbo ici GW Ngiri icio nĩ cia Ngiri Mena Kim Kamande Mushina wa Thika Motor Dealers Lewis Kiongoza Gavana Joshua Irogo na timu yake na Kenyambi ona Shiro wa ciana geithikira ho nĩ GW Ngiri ithaa nĩ rĩa nyĩmbo cia Wangari wa Kambera rĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rainapu irauga ciũkorwo icio ithaa rĩrĩ rĩngĩ rainapu irauga nĩ Sam Muraya tukengetherie house rĩa gũtiriha nĩ Sam Kenothia he mũndũ ndĩrerwo atĩ ũroka ũmũthĩ nĩ ngugaga ikare o kũu arĩ tondũ nĩ arĩte mbeca nyingĩ mũno tũkĩmũthomithia nĩ ngugaga ikare o kũu arĩ o kũu agĩra na mchumba mfupi Putine nĩ ngugaga ikare o kũu Wangari wa Kambera bana kuweka hiyo hata wewe ona wewe Wangari ndũngĩtwĩkĩrĩra rĩrĩ rĩu rwa Gitemwe hata wewe ukiweka gita moja gavana anaitoa kabisa lazima one shaga wa cookies no toraiteka maya nĩ macokio ma Kenothia tiguo ithe wa mami ndakĩigua giteo ndaigua nĩ tayo irakuande akawarĩrwo wĩ maithiga mũnyendi wakwa menya mwĩtwa nĩ ũrĩ nyoni agũkaronio imararĩ wa mũirĩtu mũnyendi wakwa ndũkahananie na Herode ithe wa mami ona kaba ũndũme gwitũ karutwo mĩtu koyo tumia wĩiganĩre ithe wa mami ona kaba ũndũme gwitũ karutwo mĩtu koyo tumia wĩiganĩre Kwa maja tere lega
igwa rwimbo kwagira etagwo Ngogoyo ithe wa mami Mundu Patrick Kamakia akenete muno ari kuria Mombasa One World Hotels kuria Mtwapa. Thegi muno Kamakia wa One World Hotels Mtwapa. Turathi wega mwarimu Kimiti wa Muriu ekire-ine Mathioya aretia tososo.com ngorwikira no bora rutiga korone gitemwe ndakorwo nake Kambera ena mutugo ucio wa gitemwe. Haya aciari Nyamukirai na gathanie mwana wanyu tondu nduraga majarire goro endigire gaguka tanda more miomwe nayoragia ikombe ikiondoka kuongerera kiria murimite aciari Nyamukirai na gathanie mwana wanyu tondu nduraga ithukuma ndoraga njoragia ndamureanake na riu nimenete ateire matuko maige wendo rwarutire mwana wa Nderiguru aciari Nyamukirai na gathanie mwana wanyu tondu nduraga ithukuma. Thengio muno John Kuria wi Longonot waremberone ithe ndaidoire bata nikio nderuteire thiĩ ngainagĩire kĩrĩndĩ waikarĩre nĩ ũmwe na mũrarĩre ti ũmwe ningĩ wĩini-inĩ wĩra gũthiĩ nĩ kũĩga aciari Nyamukirai na gathanie mwana wanyu tondu nduraga ithukuma atwangare aratwĩra wĩini-inĩ wĩra waremberone ithe ndaidoire bata nikio nderuteire
timekeeper nĩ athire riko nĩ ahũtire we timekeeper umariko ate Jerry wake no thia rauga rũrũ no akaina rũrũ no akainĩrwo mwaka ũyũ ũtanathira ona kaindĩra kĩo atĩ etagwo Wangari wa Maina Florence Wangari Maina ndiakĩmenyera rwĩmbo-inĩ rũrũ niĩ ndĩ mũĩ wa Kambera rĩu ndiakĩigua na Maina ho. Zablon Njiro Rokai, say hi to my dad Njiro Rokai, driver mkubwa. My mom Mary Njiro Rokai, my daughters Mombi and Shiro from Zablon Njiro Water Resources Authority Nairobi. Ona mheshimiwa Irene Washuka chuma ya zamani mama yao kura Laikipia gaithe kireho nĩ ngatho ya ngogo yo inua kora hana atia mundu gitoka maua karuga gatundu kwebura by the way gatundu mucamanagia hakuria kahutiro igetua nĩ gũcera gatundu nĩ hatũngĩcamania tũrĩ akahũtĩro Gogoyo back to back. Yeah.
ndinaigua hau ati ne magego mariko makenagia arume kahituka atia kau no waigua kau magego maria makenagia arume ni mariku Ngari wa kabera ithane ria kerere yegi muno mheshimiwa Onyuke wa Nango rajiro gorake ni muno ni back to back asante sana yegi Okongo wa jasho kuma wa Rufaga wanasemaje Lubagon watu Lubagon wanasemaje ati Lubagon wanasemaje ati wa Rufaga maroiga ati Getogawa wa boy Janizia roisabu maroiga ate maroiga ne tate ate maroiga ne bio ino ya omwini idari yake ate neroka wega ate nera makenia toko ya aini atano okiumia omwini idari yake ate negua marenda Wana tori kiana wa kabera twathoma mohoro ma thaa 10 tuthii gwi Sami Muraya uria wawaire uria winete Mama Kiwinya uria winete Joyce Waithera uria winire Kiamene Ngai uria winire Muhiki Muthaka Timandathi ocio athie micia mukoroni Oino angare Ojerete Wanyuma siende kangema Jokete Kakemana di kuane Erariro Wanyuma siende gedumo Adagwatea Parangare mojaruo Adagwatea Parangare mojaruo Idha kare wa kumanya kacha Aitogwae na maimeta kangema Agevyesu Kurugana magedumo Sekondare Aitogwana ndare tiye Okyoyana Na uduori yake mohikia Okyoyana Na uduori yake mohikia Ate Ocho no ginyana wa kumanya kacha Kagongiaje Tetara wanetene Kangema Tegwachogwa maendia Aya, ne wa Homa Bay kwa Gladys Wanga eti kwa Homa Bay Wenama no wetu Katomete Kijana mesiria mainge Ndo waku Wakakonju mborera Imaetia Akware monjaruo Matanenie Nae mwendo ataguidanie Matanenie Nae mwendo ataguidanie Woi
Ucio nĩ ũhoro wa ma. Onake nĩ mũndũ ta ũrĩa ũngĩ. Hau ndũhĩtĩtie. Ndũmwĩre ũrĩa ũrenda. Agũtware Gĩthumo. Mũkone Lake Victoria. Na mũrĩa thamaki. Timekeeper. Ngatha ya Kirinyaga ndume riko. Na nao ndigetia ndina thiri ungi munene muno nyimbo ingi nyingi ngukorwo ngikira cia Wangari wa Kambera niwe wikuo ithaa-ini riri ria thaa kenda nginya thaa 10 na ni ndona muthuri ti Elijah Njoroge kuri Elbagon itura ria Nyakiambi kuu mwena wa Nyakiambi Wishi Shosho ahone na ihenya Wishi Shosho ahone na ihenya mwena wa Nyakiambi Elbagon muthuri ti Elijah Njoroge ndumiriri yaku na Kenya iria waikiria Jambati Sam Jogona thaa 10 etigetia ndagika 18 muigi wa mathaa umuthi etagwo Ngatha ya Kirinyaga mahitia make ne gutinda riko mohoro-ini maitu ithaa rikihanda mohoro maya nĩ tũkũmaigua aikari a matura ma Mirera Thigithu na Laikipia gucakaya nĩ ũici wa mahiũ. Atwarithia a nduthi mwena wa Eldoret gucakaya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Na kũrĩa Murang'a mũingĩ kũheo mathomo megiĩ kũhĩtana na mogwati. Mũingĩ wa Murang'a kũheo mathomo megiĩ kũhĩtana na ũgwati. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Shesheni hakuhĩ nawe. No ũyũ ũreka ũguo. Hapana, ika nyĩmbo ici ciothe. Ũyũ ũratukaniria nyĩmbo cia Ngogoyo na icio. Nenda gũkama na thara wena. Atia rwĩmbo rũrũ rwacagũrwo nĩ mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu Mathioya atĩ nĩ ta tũgege rũrũ rwangathire ndarũigua ĩgagũthĩte mũndũ rũĩ tũgĩkara kiuga nguĩ amatamatore tũĩta waru ya Nyayo mamũthirĩkagie thĩ tondũ nĩatũregete tũmwĩkĩrokĩre na igũrũ akiugaga I love you.
rwimbo ruru runa ndemano iguru muno niguo twa conclude na Gen Z kamwe kanyitete maina manyaguthie kwarejo kareregete na shati kamwirage I love you na tondu maina ndendaga kwaka kwa macoro wira kaguthire ruiru muage gaikia rungu rwa giti ato sosu twathiko ici ene tugerete ngero ukiona twihakite ibandano tatu theru ukiona twikirite ebuta ya bambi udae tutwete ndotiko muwene mane tatu gege no kwendumira kabisa nyone tucucu ni rwimbo ruretwa tucucu.com no nyende kuona mbica ya tucucu.com wana wageithio nitwo toragire ngoci waigua tukiuga ni ukamenya ni wora gututhekia ti wega magega makuithaga rĩ nguo ciaku twakwĩrĩra twĩrage ndũgũcienda tũcũcũ twa thikũ ici nĩ tũgerete ngero ũkĩona twĩhakĩte ibandano tatu theru ũkĩona twĩkĩrĩte ebuta ya bambi undaĩ tũtuĩte ndotikomu nĩ manĩta tũgege Nguguyo nĩ tate ĩkũrĩ tũcũcũ andũ aitũ twana tatũ therũ twĩkũendia nake ĩna conda na keki ĩnĩ tũkuĩ tũirũ tũraini ũrũrĩ raihu ĩna gũkua na thĩ mwanake ti ũhoro mũraihu tũcũcũ twa thikũ ici nĩ tũgerete ngero ũkĩona twĩhakĩte bandano tatũ therũ ũkĩona twĩkĩrĩte ebuta ya bambi undaĩ tũtuĩte ndotikomu nĩ manĩta tũgege Nguguyo iratatataũki wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane mũciĩ wa tũginotana Nguguyo back to back no you're out of order.
gothiere utire rĩa tene. Aya gothiere goto ya gwĩturĩra ndĩrĩ gacere na mwĩtemekeri-inĩ rirondoragia ikĩhoha mũmenye nĩ njohi njite nĩgetha rũrĩrĩ rũhuke tũciarithio nĩ ndũrĩrĩ njamba citũire mĩtaro keindĩ mũhithũrĩrie nĩguo mũracũria imone mainainga ndĩrivarĩrarore bugi matoni wa ngarĩ ndĩgũrĩra kĩrathimo ũrĩa aciari acandangĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo nĩ mũini ini kwa chini nĩ gũthiĩre utire rĩa tene kabisa. gũtirĩ ruo rũkĩrĩte tarwa mũciari akĩikambwo nĩ mwana wake gĩikaro kĩrĩa atigĩirwo nĩ mũrũme na hĩndĩ wa kamũikatithia na kĩbanga na ithano arĩohete igũrũ nĩ mwegaĩre gĩthaka gĩtĩo kĩarikĩra irio kwa iroge kĩrumi kĩoneke mainainga ndĩrivarĩrarore bugi matoni wa ngarĩ ndĩgũrĩra kĩrathimo ũrĩa aciari acandangĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo nĩ mũini chini kwa chini nĩ gũthiĩre utire rĩa tene. Ivana maoma athuri mwacoka magaco mũcokia njũrũ mwathikira mbeũ ici nĩ igũcenjia gĩkũyũ gitũ karĩ na kĩaro kagarũrĩte nĩ gĩkahutia maĩ mairũ gĩkaumĩra na hũyayo tiga ikũriganĩrwo nĩ tugo itũ gĩkũyũ mainainga ndĩrivarĩrarore bugi matoni wa ngarĩ ndĩgũrĩra kĩrathimo ũrĩa aciari acandangĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo nĩ mũini chini kwa chini nĩ gũthiĩre utire rĩa tene. Nĩnjarĩrie nyakinya amwe mena kangei nyakinywa yokererwo handika nĩineo nĩ thuru nĩguo mĩtugo ya irĩci ĩrũkare ningĩ nyoroke njono cia kuona mwanjaga nĩinyũrĩte makaka nginya magakinyĩrĩrwo nĩ gũkinyũkĩrio ikinya mainainga ndĩrivarĩrarore bugi matoni wa ngarĩ ndĩgũrĩra kĩrathimo ũrĩa aciari acandangĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo nĩ mũini chini kwa chini nĩ gũthiĩre utire rĩa tene. Ilikuwa weka na itũkũrũngara polisi yakwa nĩirutwo nacio cia thuri nĩ irĩo nĩguo magĩe na mĩtugo mũtumia wonete kwa mũrũme acoke na mũciĩ ona macoka marĩ ikũmi nene mũthuri ũmwe nacio nĩguo arĩ mũtugo wa gĩkũyũ karĩ na mainainga ndĩrivarĩrarore bugi matoni wa ngarĩ ndĩgũrĩra kĩrathimo ũrĩa aciari acandangĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo nĩ mũini chini kwa chini nĩ gũthiĩre utire rĩa tene. Gothiĩre aya no kinya airĩtu magĩre mĩtugo mao makanga matikianũrirwo kwanũrwo mbari aruta noguo athuri cokia irũe mũkaro mũtikawendia mwĩriranie wa ngare aya rũrũ nĩ rũrĩa rwarirwo waigua timona we bugi mato
quiero aquí llamarlo. Ana Macaña. Sí, Kirisa. Ay, ni a tirar ahí. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Ndakuna mundu gwitwo Timo Waria no ithane ria korea hituka rubo ruria oretie rutie thakwa kama wa maspika kuma muraradia kwerwo atia ategeithia Samuel Gashie na Mario ni Mekare Mo supermarket Korea Nyeri. Ocho ne bogwa wa shega watumaga idishio. Oyo ne wagari wa Kabera itha igima rimwe rya nyimbo ciake. Twaregereria na ruru rutagwa Marwa ma Karaoke. Engineer Tasha kenete muno. Moga wage kabura. No toraiteka. Egi muno moita wa mugumo. Big Papa wa Kanaya, asante sana. Nenda kuna ngogoyo ine. Moshi watu gino tana Inoro FM mathao muthe turarorerwa ni gatha ya Kirinyaga ni thaa 10 cia hwaine ngogoyo na mathaa mangi meri tukirikia mohoro na Sam Njuguna tukwigirana nyimbo cia Sami Muraya Wawaire. Good evening. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro
Shesheni hakuwe nawe. Inoro hwaine. Aikari a matura ma Mirera Thigithu kaunti-inĩ ya Laikipia gucakaya nĩ wĩici wa mahiũ, atwarithia nduthi Eldoret gucakaya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, na mũingĩ wa Murang'a kũheo mathomo megiĩ kũhĩtana na mogwati. Wakere nginya mĩici ĩno ĩrĩ gũkũ ĩkũiya nginya mũithikiri wakwa ũrĩa ũndereire ciana ciakwa. Tulikuwa tumeongea jana na Gitungati akienda na akaniambia kuwasiliane na mtu anaitwa mimi ndio Sifuna. Kwa hiyo hapo ndio nimechelewa kidogo. Na mambo si mabaya. Mambo yako sawa. Nĩtuonete changes yomothe kana asafiri aingĩ matirĩkoretwo makĩoria ũhoro wa usafiri tondũ nĩmaraiguire taariba-inĩ bei yongererekete na nĩmakoretwo maguta makĩongererwo no tũkaga kuongerera bei nĩ ũndũ wa kũrĩhĩra mwananchi. Wĩra kuma maguta mongerereke nĩ wĩra nĩũcokete thĩ mũno. Na itũra rĩrĩ ritũ rĩna ũici mũingĩ mũno tondũ mũndũ ũyũ twamũnyina mũcithi harĩa nĩarairwo ngũkũ na mĩithikiri, na rĩu gũkũ nĩ kwa iyo na nĩ kwairwo kwa mũtumia ũyũ twanyina Njeko. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni yakuĩ nawe Inoro FM, na riu gucokerie ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria ite ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa 10. Nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro ceceni hakuĩ nawe. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO nĩ rwanĩrĩire gũtuthũka kwa mũrimũ wa Ebola na ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ virus ya Bundibugyo na ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtuthũka bũrũri-inĩ wa Congo oro ũndũ ũmwe na bũrũri tũrigainie wa Uganda. Rũhonge rũu rũkiuga nĩ ũgwati kũrĩ kĩmabũrũri, na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu nĩwe Tedros Ghebreyesus augĩte ikinya rĩu kana makinyanĩirie ikinya rĩu kumana na ũgwati ũrĩa mũtuthũko wa mũrimũ ũcio ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria, na maya maroka rĩrĩ ataramu a ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ gũkorwo ũkĩhũga kumana na mũrimũ ũcio. Ũyũ arĩ nĩ ndagĩtarĩ Wachira kuma rũhonge-inĩ kana Peterson Wachira kuma rũhonge-inĩ rwa Kuko. Kama waangalia joto, kama waangalia labda zile symptoms, mara mingi zinakuwaga ni zile tunaita wet symptoms, kutoa jasho sana, kutapika, kuendesha, na ikiendelea sana sasa ndio mtu anaweza fikia mahali akaanza labda kutokwa na damu kwa openings, masikio, macho, mapua, mdomo na kwingine. Lakini kama siku 21 hivi wakati ule ugonjwa unaanza, hawezi ukapata zile symptoms kwa sababu ile ni ile period tunasema ugonjwa haujaweza ukajitokeza. Ucio nĩ ndagĩtarĩ Peterson Wachira agĩtarĩria ciĩgiĩ dalili cia mũrimũ ũcio. Tukihugukira ciĩgiĩ ũteti-inĩ atĩ kũrĩ na ũhotekeku wa kĩama kĩa DCP gũkorwo gĩkĩgĩa na ngirimiti ya ũiguano na mwahũ wa Linda Mwananchi na ũrĩa ũrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM. Nĩ ndeto yahithũrĩtio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kĩa DCP nĩwe Peter Mwathi, na nĩ thutha wa gĩikaro na seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna ũrĩa nĩ mũtongoria wa mwahũ ũcio wa Linda Mwananchi. Maugĩte matanyĩte gũtigĩrĩra ũrũmwe wao nĩ ũgakinyanĩria kana nĩ magakinyanĩria itanya rĩa kwamũrithia thirikari ya Kenya Kwanza. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Kiama kia DCP na mwahũ wa Linda Mwananchi rĩu cia kũnyitana mwerekera-inĩ wa mĩto ya ciama cia mũng'ethanĩro kũhamũrithia thirikari ĩrĩa ĩrĩho. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa DCP Peter Mwathi arĩ ũhithũrĩtie ndeto ĩno thutha wa mũcemanio wake na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Tulikuwa tumeongea jana na Gitungati akienda na akaniambia kuwasiliane na mtu anaitwa mimi ndio Sifuna. Kwa hiyo hapo ndio nimechelewa kidogo. Na mambo si mabaya. Mambo yako sawa.
Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa ahũranĩri itĩ citiganĩte na kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria matongoretio nĩ John Mwaura Kogi na ũrĩa ũrahũranĩra gĩtĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu. Augĩte mũingĩ wa Kiambu no ũhotire kuona motungata megwete kũngĩũmbwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa wadi. Na njia ya kwanza, wewe kama MCA, I promise you, tutakaa chini na nyinyi tutapanga pesa zenye tuko nazo. At least you can get 50 million per year per MCA. Ukipata hiyo, by the time unamaliza miaka 5, uko na pesa umemanage 250 million. Atongoria arĩa marekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ magĩthiĩ na mbere na kũruta mahĩtia ũheani wa motungata thĩinĩ wa Kiambu, makĩria waki wa bara cia matũũra. Thĩinĩ wa mathabu maitũ, ũkoraga o kũndũ wodi ĩhetwo makĩria ya rori 5. No yaikura mwe ĩnakarĩka. Tuoria ciũria icio ni mokire makĩnumĩra kũrĩa. Nimeona chama na paka hapa assembly ya Kiambu. Atuambie mahali wamepeleka pesa barabara. Kaunti ya Kiambu hakujajengwa barabara hata bado for 4 years. Gũkĩrĩ ũguo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũkiuga arĩa metereire ndagĩka ya 90 nĩguo kũingĩra kĩama-inĩ matirĩ na mweke. Hatirĩ mũndũ tũgweterera atĩ na igĩirwo gĩtĩ. Nobody, not even me. Hata kwangu Limuru nikienda, there must be free and fair nomination. Kitu ya pili, wana biashara najua mmeteseka kutosha. Wana biashara wameteseka. The first thing, the second thing ni kwamba watu wetu msaidie nayo. Wakati Mungu atatusaidia, tufike pale. We are going to review all those permits and all those rates and we are going to reduce them. Ishesheni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tukiuma kũu kaunti-inĩ ya Kiambu tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na kũrĩa ciĩko cia ũici wa mahiũ itũũra-inĩ rĩa Kaduma nĩ wodi-inĩ ya Thingithu Laikipia irathĩro nĩ ithiĩte na mbere na gũtororokia. Maugĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu mbũri itanyihĩire 50 nĩ irĩkĩtie kũiywo, magĩtigĩra ũici ũcio waya gũcũngĩrĩrio na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Rĩu marathingata honge cia ũgitĩri kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ mahukia mũtugo ũcio. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimu arĩ na ũhoro makĩria. John Mwai kana Kajũgũ kuma itũũra-inĩ rĩa Kaduma no hathara ratara thutha wa mbũri ciake 30 kũiywo ũtukũ wa gũkĩira. Kĩra thaa 6 ndarora no mbũri ndinarora kwa mbũri ndinarora ndacoka ndirakoma rĩu ng'ombe mbũri ngĩũkĩra kĩroko hinacara ngĩkame iria mbũri irakora mbũri gũtirĩ. Nĩ ũndũ augĩte ũmũcoketie thutha hanene nĩ amu mbũri ici nĩcio arehokete gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wake gwata gũthomithia kaguka gake. Mbũri icio rĩ tocio ngũkĩrĩa ndenda kaũndũ ndingĩkenda kũruta ngeri ĩmwe rĩu hekana athomithagia no ndĩitaga mbũri ĩmwe ngeria ngatwara mbeca cukuru ũhoro ũcio githĩ ndwagĩũka wega no rĩu rĩ mbũri nĩ igĩthire ũkuuga atĩa ũngĩ. Aikari a gũkũ maugĩte ũici nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene na makaya mao matikoretwo makĩiguĩka. Rĩu no tũkĩũria thirikari gũkũ gũtirĩ na security tondũ mbũri nĩ cirĩgĩte kũiywo, mbũri ingĩ o hau hakuhĩ na borithi ona nĩ gũkinyĩte gũkagĩa nginya ũici wa mĩciĩ. Rĩu no tũkĩũria atĩrĩrĩ andũ a itũũra rĩrĩ rĩ gũtikĩrĩ na security na borithi itiratũteithia rĩ, tũkĩũria thirikari ikĩrĩre tũmenye ũrĩa ĩngĩtũteithia. Na itũũra rĩrĩ ritũ rĩna ũici mũingĩ mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũnyina mũcithi harĩa nĩ arairwo ngũkũ na mĩithikiri na rĩu gũkũ nĩ kwa iyo na nĩ kwairwo kwa mũtumia witũ nyina Njeko. Koguo rĩ ithuĩ thirikari nĩ tũramũhoya mũtũmenye itũũra rĩrĩ ritũ. Wakere nginya mĩici ĩno ĩrĩ gũkũ ĩkũiya nginya mũithikiri wakwa ũrĩa ũndereire ciana ciakwa. Rĩu morĩtie honge ciothe cia ũgitĩri kũmagitĩra na kuongerera mĩriũngo gũkũ kuona ũici ũyũ ũratabanio ũtukũ na mũthenya. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Mĩrera nĩ kũrĩgĩte kũiywo mbũri kwa nyina Njeko, kwa Mr. Mũciĩ nĩ kũrĩgĩte kũiywo ngũkũ na gwakinya ũkaiywo nginya wakinya handũ gũkaiywo nginya nguo nĩ iranũrwo na ikaiywo. Koguo no tuge itũũra rĩtũ rĩa Mĩrera City Water rĩtina security. Ndio gwĩtwo Mwai Kajũgũ rĩ nĩ mũndũ ũthiĩte hasara nyingĩ mũno hakuhĩ ya 500,000. Koguo nĩ tũkũhoya itũũra rĩrĩ ritũ mũrĩ thirikari mũtũmenyerere mũno. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Nao atwarithia a nduthi cia bodaboda mwena wa kana mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ wa Uasin Gishu nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ thogora wa igũrũ wa ũtũũro. Maugĩte thogora kana nyongerera ya maguta nĩyo yacũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ngarama ĩyo, makiuga namba nene ya aikari mwena ũcio makoretwo magĩthema gũkuo nĩ nduthi icio kumana na mathogora ma igũrũ ma ũkui. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Sarume Murugi aratarĩria, nyongerera ya thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni ma Akenya matiganĩte. Atwarithia acio a nduthi makĩaria gũkũ Eldoret marauga atĩ namba ya andũ arĩa makuaga nĩ nyihĩte mũno thutha wa aingĩ ao gũkorwo magĩthiĩ magũrũ, makiuga atĩ
maundu ni mathiete na mbere kumarituhira undu uria marauganio matigite matari na wira. Netuonete changes yomothe ana asafiri aingi matikoretwo makioria uhoro wa usafiri tondu nĩ maraiguire taarifa-inĩ bei yongererekete na nĩ makoretwo maguta makiongererwo no tukaga kuongerera bei nĩ ũndũ wa kũrĩhĩra mwananchi. Wĩra kuma maguta mongerereke nĩ wĩra nĩ ũcokete thĩ mũno ĩrĩa rĩngĩ ũgagĩkorwo rũciũ no ĩra wĩthĩ. Hapa kwa boda hatuna kazi, tangu mafuta ipande hakuna kazi tunafanya. Customer wanaogopa kama bei imepanda. Riu ni maroria thirikari gutacokia makinya maria magiriire niguo gucokia thi thogora wa maguta na nigetha mawira mao mahote gukirira makiuga ati ni mawira macio makoragwo mehokeire kwihe irio ciao cia oro muthenya mawira maria marauga riu matironeka. Watu angalie kabisa kwa sababu sisi ni wananchi ambao tunajitafutia na sisi ni wananchi ambao tunapata pesa yetu ya chakula ya kila siku kwa sababu hatuna ile mshahara ya mwisho wa mwezi. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Inoro shesheni hakuhe nawe niguo umenye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Atongoria a wathani wa matura kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathingatĩte mũingĩ wa kaunti ĩyo gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ oro ũndũ ũmwe na ũrũmwe mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Munini wa commissioner gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Josephine Mwenge nĩ ũtongoretie aruna ake gũikia rĩtana rĩu akiuga mũkenya oro wothe arĩ na kĩhoto gĩa mũrũrũngano kana gĩa kuonania mũrũgamo wake wa kĩũteti. Ihinda-inĩ rĩu maabitha acio nĩ mathingatĩte mũingĩ gũkorwo ũkĩhũga tũrĩa nĩme thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda mwena ũcio. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ kaunti ya Kirinyaga. Munini wa kaunti commissioner thĩinĩ wa kaunti nini ya Kirinyaga ya gatagatĩ Josephine Mwenge nĩ athingatĩte mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga gũkorwo kĩamũkĩra ateti othe marĩa megũkorwo magĩcera thĩinĩ wa kaunti ĩno rĩrĩ gĩthurano kĩrĩa gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe. Wageni ni maji hupita, si ni kweli? Si mgeni atapita. Sisi watu wa Kirinyaga Central tupokee wageni wote, wauze sera zao. Tupokee wageni wote, wauze sera zao. Tutajua baadaye. Si inaitangwa secret? Inaitwa nini? Yule atatuuzia sera tuone huyu ndiye anastahili, si ndio tutachagua? Akĩarĩria mũingĩ arĩ mwena wa Kĩrũgũya nĩ arakorirwo agĩthingata mbeũ njĩthĩ ĩtigakorwo ĩkĩbuthĩka kĩũteti rĩrĩ kuna mĩoyo mĩingĩ ya kĩũteti. Kirinyaga County tunaomba amani. Vijana tafadhali, tusitumiwe vibaya. Najua mtaki kusikia hiyo, lakini mtaisikia kinguvu. Vijana tusitumiwe nini? Sisi ndio viongozi wa kesho. Sisi wasasi tunakuwa na raha tunapiona mnaenda vizuri. Kwa hivyo na nyinyi mtufurahishe kama wazazi wenu na kama serikali kwa kuishi kwa amani. Nake munene wa mbũtũ ya bũrũri thĩinĩ wa kaunti nini ĩno ya Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ arakorirwo akĩũria mũingĩ ũkorwo ũkĩnyitana nĩgetha ũkorwo ũkĩbũrana na njovi njũragani, gũkũ akiuga ũnyui wa njovi ici nĩ ũcũngĩrĩirie andũ gũkorwo makĩenderia mĩgũnda yao thĩinĩ wa irabu, gũkũ magĩtarĩria merutĩire gũkorwo makĩbũrana ciĩko cia wĩkinaĩ. My name is Evans Gatembe, OSPD Kirinyaga Central. Second generation alcohol, hiyo naomba tusaidiane wananchi, makanisa or institutions, because ipo mbaya inaumiza watu na inachukua maisha ya watu. We have a lot of brokers who are taking advantage of those people who are bringing alcohol. Wanawasailisha agreements hata ndani ya bar na kuwalipa pole pole. Why can't we condemn those practices? Kila siku kuna emerging threats za ukora na tunaomba muendelee na kushirikiana na sisi. Si mniambie muone tu nitanyamaza. Sitasema ni wewe, lakini wewe utaona tu matokeo ukiniambia. Ngiriboti Inoro FM kuma Kĩrũgũya kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Muthia mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũhetwo mathomo ma kwĩgitĩra kumana na mĩtino ya matuĩka oro ũndũ ũmwe na mĩtino ya mĩaki na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kaunti-inĩ ĩyo.
nĩ mathomo maheanĩtwo nĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ Red Cross, kũrĩa marambĩkĩte icora rĩa gũtambia gĩthomo kĩu kũrĩ mũingĩ. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia ĩtũtirĩhĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũnyitanĩire na arutwo na anyiti itemi a honge ingĩ harĩ woko ĩno ĩrĩa ĩtabanĩtio taũni-inĩ ya Mũrang'a. Jedida Karehu ũrĩa nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kaunti-inĩ ĩno akiuga gĩtũmi kĩnene nĩ gũthomithia mũingĩ na nginya arutwo arĩa mangĩthema kũhũrana na mĩtino ya mĩaki macukuru-inĩ na ya matuĩka marĩa monekaga hĩndĩ ciothe mbura yaneneha. Tũrona andũ nĩ kũragĩa na maporomoko mĩena ta ya Kanyenya-inĩ ũrĩa mĩena ya Kangĩma na Gĩtugĩ, na rĩu nĩkĩo tũkire kũmera makorwo makimenya maundu macio marathie na mbere. Nikio tukire hamwe tuge ati maundu macio ni marahanana na tutari na urumwe thiini wa community tutingihota kuhurana na maundu mau maratuika maguthie na mbere thiini wa community itu. Ni tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ arutani makiuga arutwo arĩa maraingĩrire senior school nĩ megũkorwo na ũgĩ mũiganu hamwe na mũingĩ. The Red Cross ĩteithagĩrĩria ciana mũno especially grade 10 aya marathie uhoro wa CBC iramateithĩrĩria maundu maingĩ ta ma first aid, magateithĩrĩria the community outside there especially maundu ta kwagĩa na mĩtino. Ona kũrĩ ũguo thirikari nene cia kaunti hamwe na andũ a wendi mwega nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra gĩkundi gĩkĩ kĩa mũtharaba mũtune amu nĩ kĩrutaga wĩra mũnene na mũritũ wa kũhũrana na mogwati ũndũ ũmwe na gũteithia arĩa marĩ ũgwati-inĩ o wothe. To call upon government citũ thirikari nene, thirikari ya kaunti, tondũ nĩ ũrona kwĩci kwĩna challenge andũ arĩa marokaga ta donors cia gĩkundi gĩkĩ kĩa Red Cross US maũndũ macio nĩ makorirwo on hold, so the only support ũngĩhota kũhe timu ĩno ya Red Cross nĩ kũmahe especially psychological support, tondũ andũ aya makoragwo most in the accident since matihotaga kuona kind of support like mental debriefing na maũndũ ta macio, na wakora marĩ accident-inĩ maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkaga. Rĩu call upon the government tũhote kũmanyitĩrĩra na collaboratively work together, tondũ aingĩ ao ũkoraga nĩ volunteers na matirĩ mangĩhota kũrĩha therapy sessions kana support programs. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo nĩ tate gũtirĩ ũndũ mũru ta kuona ũrĩa ndũrĩrĩ cia mabũrũri ciatahirwo nĩ mũkoroni, na nĩkĩo ngũmũria tũcokie rũĩ mũkaro mũndũ aromia rũthiomi rwake ta ũrĩa kũrĩ. Ũgwati ti gwĩ ciana ũita andũ agima, mũthomocanirie thiomi itimenyekaga, andũ aitũ tigai gũtagwo manĩ ciogeni, ũndũire witũ ndũkanore matũkĩonaga. Andũ manire ciĩmbu ndũgĩkũrana, mũjaruo mũgĩkũyũ kana mũthweri, ndũrabatara kũmoria mararia irĩkũ, ũrabatara gũkorwo ũyũ gĩthũngũ. Cũcũ na guka nao nĩo maramakirie, guka witũ ahũrĩte thimũ kuma gĩcagi, rĩrĩa ndĩramenyire mũkoroni atĩ onathiĩ njogoho yake no ĩtũire na mekũgaga. Halo, Mr. Morash Justin. Halo, nĩ kwa Mũraya, no ũcio. Unaenda kuenda ongeni recognize thimũ-inĩ. Anyway, what happened with my wife? What? Nengera my wife njarie nake. No menye David Mbita nĩ ũndũ wa keep my wife in your residence. Haya, all right, mathe, ũkawaria na thimũ. Hey, hello. Kari husband ũrĩa wa maeni. Nĩ husband wa yuaci hau, ũrotĩini Nairobi. Kawe nĩ kũrosti. Ĩrarĩ under medication nĩ ũndũ wa gũtiritwo mahĩndĩ. Makoretwo marĩ very painful.
I know you know. Yes, I know what I know. Makwa mahende na mareno kile before ya makule. Nyangege na ndisi location ya repti handile. Neki kiagirire monde kama indication yeo. Okoro mutire na burani. Yakwa niye tukikire mbake tigoko gicagi. Neke muzewe. What not happening we? It is what is happening. Listen here. Nindiramenyire start ndianyu. Yuaemu yakongorera livestock. Yare ndendi sirore mba sirore. Na nienge koma arendezaga comfort yaku. Yani your companion. Na kulingana na wand of God, awaiwiza heropa ya husband wake. Nowe otuwekete heropa ya your son. Ngatigonge sabande ya road. That is intimidating in one way. We, you are burabure munego ezokia. Oreke agi ona miro kina egi. Wenda giori aroni. Kotange ganira na woti unketi. No tige no isinyike. Oranjiganira kitu gani? Na chike ni goko no kokokoko. Na ngwea ng'ombe ni gocitabu nyondo wakwaga gya kuria. Decision ya make it reke ngwire ni gocero rehoro livestock na kombodire moving vehicle. Ndirara itire within no time. Ni atia imoti huhe mwaki. De wao atanyau. Ise wa junior. You are better ni arehe corruption. Aiga arioni ze we coming. Ona kioki abutu andamendi kokea. We mzee, iganira ko uore goko tonge iganira. Tondo ya turagio na hanga ko unekyo iganagira. Kana wikagio isanduku. Ko iganira ni wego come back. Na relationship ya mara na tani come to the end. No igwa. Haro. Ononge katirimu. Dirate mira sete. Ayonandi de andaventire. Yes. Kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Kabisa.
Ngugoyo nĩ tate. Samini mwana wa Wambui Nedaikarire au jothere ngudi yoku Ginya wasimenyo mwake joja nekenderenda Gemwera ne modore otonyire kurudirenda Tondwe na merigo yakwa na niedi moe wega Niye samingi ambererio kumaka Niye samingi ambererio kumaka Wazimeni ore akendora mono akendigwerana Akinjira kotaro na kwena merangwe tato Ewenge yumereire mbushire-ine icio ciere Na neonire mundu cio mwana ikuru kaitherera Niye saminge gwatheta muramba Niye saminge gwatheta muramba Aone yagua Thegio Engineer Tash kuma Naivasha Cia Sami Muraya niwe wekuo riu Niĩ ndoyaneirwo nĩ airĩtu acio a kũu ngundi hoku Makĩngomia gĩtĩ-inĩ makĩanjia kũrurutĩra Nĩngĩcoka kwĩigua ndiarĩ ona ndururu mondo Kawambũi ngĩkiuga niĩ nĩndakĩnyuĩra maĩ Sami nĩ mwana wa Wambũi Sami nĩ mwana wa Wambũi Thegio muno mundu gwitwo Samuel Maina Mataiga we Outer Ring Urajirane cia bia wega cia Sami Muraya Ithaa igima ria nyimbo cia Sami Muraya thaa 10:27 Every woman has a dream to grow, to nurture, to make a mark, to leave a legacy. When women grow, families thrive, communities prosper, and it all starts with a reliable financial partner who believes in and empowers your dreams. Funny Keisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Funny Keisha journey at any Equity branch today. Rimwe muturire ndungimenya wendaga atia rimwe wimurire muno riria ringi ugekorwo kiruta wira rungu rwa riũa ihiũ muno no thengi ya maundu macio mothe urabatara thimũ ĩtangĩkũgũithia riria maundu me mahiũ muno na riu tukureheire Itel A200 iria ithondeketwo na IP65 amwe no ndĩthũkagio nĩ maĩ ona kana rũkũngũ ino ithondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ ino nĩ thimũ ya hinya ina storage ya 128GB na 3GB RAM riu hũra mbica na woe video ũrĩa wothe ũkwenda na speed yayo ni ya naihenya muno makiria ihiga rĩayo rigaga mwaki amune rĩa 5000 mAh uhoro wa gũtinda ũgĩethaga charger hĩndĩ ciothe riu nĩ mũthiru Itel A200 turakwenderia na thogora mwega makiria wa recommended retail price wa ciringi 12,000 na ciringi 999 Itel A200 build tough made to last. Sheshe ya kwena Jamine kai tirogi ode agiro Tongano iria moigu agacia marimo Wakana nguo murogi aroga gejaga Oyo tirogi ne bakio nungereria Wakana nguo murogi aroga gejaga Tiorogi ne bakio nungereria
Uranyongithia runyondo rutariria Titikwino no kionaga ndio mwana Uranyongithia runyondo rutariria Titikwino no kionaga ndio mwana Madare Ukarore kirato yatia kionire Kayonire rwanguru agecirie igire Muririkanie wa uko no muthaiga Kayonire rwanguru agecirie igire Muririkanie wa uko no muthaiga Gugoyo netate Nihadeketwo mundu niagatiganyira Oero baruro ero coke mukaro Korone wenda thimeirwo ni mwene nyaga Yekite ithabu na yetia niricokere Korone wenda thimeirwo ni mwene nyaga Yekite ithabu na yetia niricokere Kandibero dere maruru Ika kwere ire maine tianya ndudo Mushanga ngogeraga mokiterio Nimora yangu mona ngai narioa Mushanga ngogeraga mokiterio Nimora yangu mona ngai narioa Kabisa Tare ngoma nyingi Oigware angere umenye ni uria mucongi Tiri wa uko naguo ni tathabuni Bata waguo ni ui na muhuyu Tiri wa uko naguo ni tathabuni Bata waguo ni ui na muthaiga Hapo One ogua Thengi muno na nindageithika ngeithi kuma kuri Brigadier Kiragori. Thengi muno Brigadier Kiragori na timu yothe ya Moitwo na Higi. Asante sana mugithi na mbere na gukenio ni Gogoyo. Ithaa riri ni ria nyimbo cia Sami Muraya. Mama Kiwinya rwimbo ruru rukiuma no ririkane wari ha wari ki wari ko Mama Kiwinya kwa heri bye bye Wetire sabeo njigana mieta miaka Ukiaka viro kenja katasia maiga mami Mama Kiwinya kenjera chere Mama Kiwinya kenjera chere Miaka ya kunea nega toikaranie Miaka ya kunea nega toikaranie nawe Nikiuka gwaku ndokete toria wira Oende ndarekia kirathi kia form 4 Kijira nguteithie guikaraga nduka-ini mami No kienereria Thomage gwaku No kienereria Thomage gwaku Niguo nguteithagia Gwikaga ithabu Niguo nguteithagia Gwikaga ithabu ria wendo Ate Bernard Motiga Arrested 3 rwimbo ruru rukiuma haya Mama Kiwinya Kae mwachi ya roisha ikuhe ate andu haya Ni ndakireketia form 4 Ni unyonetie mapenzi makongorokia Ona gotwika ndioe kouga coro Kijikira miwani ndikanone mbere sami Ndoretie wira Ndoretie wendo Ndoretie wira Ndoretie wendo Mama Kiwinya Kenjera chere Mama Kiwinya Kenjera chere mama Kabisa Wathukirie mutwe na kuheaga mbeca Ndakwira ngane aciari akwa ndongetikira Kae waikirie na ndugitware ruracio
mami gotire muiretu ungejetekera gotire muiretu ungejetekera tondo le moye metugo yaku tondo le moye metugo yaku we haya ogwa ne oikaine mama Kiwinya oikaine itora igima haya kuna kwana mawewe maito ona gotwika we ni ongoreire ngari ciana ciaku ciauma murimo cikauga atia sami thie na maguru thie by footing thie na maguru thie by footing gihuraga nugu woina maiga gihuraga nugu woina maiga Kiwinya. Sabina Kajari arajira tureboro rukiuma ni athukumite milioni ngima ndothio gethe makanika garaji ciaku kanoke inge ciothe muthami muge ikagia maitho na kabere etha muthuri warika riaku etha muthuri warika riaku yethe kairetu karika riakwa yethe kairetu karika riakwa ikie thengio muno njogu wa maito no turaiteka atiribaro rorokima shege wa cookies ni agurite momo ari na rori nya cia muthanga niwakinyonirie formula ya mapenzi ndona muthaka njera-ini ndigakue ibuku riega ndungimenya ta thomete sami penzi na penzi my lover penzi na penzi my lover sigistini karikos Ekiwanu madam, sigistini karikos Ekiwanu madam forever. Rebaro rorokima Alex wa Jamii Pishori atwarithagia ngari etagwo Muso ene mwe kwe ngari cietagwo Muso Alex wa Jamii Pishori no wale wa mbere kugura Muso Rebaro rorokima my lover sigistini karikos Ekiwanu madam sigistini karikos Ekiwanu madam forever. Na kejini ya Tasha ale form 6 Panuela wainaina we Karatina University ino niho igwaga gitwo Gogoyo ithaa riri ni ria nyimbo cia Sami Muraya na rio riri ringi rikurekereria na nyimbo cia Sam Kenothia muhiki muthaka ageragira thome wa muhiki muthaka itara waitonga makere mucong'ia kaika gwa thini gitumi ni mbeca na inya wa mbeca citumaga mundu aikia uria tekwenda irauga ndonie muraitonete iriga gutamba uthita mbomboe ndinyitereirie omwe muhiki muthaka na ndiakire mbeca cia kurimira wendo ate muhiki muthaka angihituka ngiaikaga atia tamukorire giceceni Nairobi taraira mugithi wa guthie ruguru ngimwiranie Sami Muraya wa waire no nyende tuthie gwitu nake Subukia wa mbere njoririe kana nende ngari wa keri kana nende ibuku ria bengi gwitu gwitima kana nĩ nduma-inĩ kĩoro nĩ kĩa mbombo kana nĩ kĩa irima kĩa irima nĩ ndu Shomora ngĩmwĩra gwitũ ngari citikinyaga tũkuagwo nĩ matinga ma mĩgogo na waremwo nĩ ũguo ũthiĩ na magũrũ turae twakura ndũrĩ gwa kwĩũa itũgĩte mwaki no nginya unengo ũbatara maĩ mũtũngi mũgongo bunda cia ndumbukia ititũraga wĩra kuma mũcemanio
nĩ ciatũgomeire. Irie kwĩhogora ndemũria kuga atĩa mũikia gwĩte thĩ na akaringĩka tondũ maica make ndaraigua ndoto cio ndagunirwo nĩci mamoto ngĩũragwo raiya na mahiga gwacimeni thimbu. No ndĩreciria rĩu Thubukia nĩ gwakĩgeire ngari rĩu andũ matikuagwo nĩ bunda na matinga ma mĩgogo kana tiguo andũ a Thubukia. Nĩ ĩrĩkũ yarĩ mbere, nĩ Thubukia kana nĩ Bahati? Dr. Peter Baeta njĩra nĩ ĩrĩkũ yaciarire ĩrĩa ĩngĩ? Nĩ Bahati kana nĩ Thubukia? Nĩ Thubukia kana nĩ Bahati? Nĩ ĩrĩkũ yarĩ ya tene? Thengiũ mũno Dr. Mugai Busho. Dr. Mugai Busho arathikĩrĩria kũrĩa China. He's tuned with his wife Anne and the entire Mustard family. Ngogoyo ĩratata nginya kũrĩa China. Nyihau ngogoyo, nyihau ngogoyo. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ Mugai Busho kũu China. Mere nyihau ngogoyo. Guda mene ngogoyo. Gĩkoroga tukania rũthiomi. Matukanĩrie nĩ moĩ Gĩkũyũ China kĩrigwo wakaga gũkũ makĩũĩ. Mere gũkũ makorobia. Nĩ Mere Kenya makorobia nĩ. Yes, it is Thubukia that birthday Bahati. Thengiũ mũno Dr. Peter Baeta. Nĩ kũrigagwo nĩ ĩrĩkũ ya mbere gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Thubukia nĩyo yaciarire Bahati. Thubukia nĩkuo gwa Sami Mũraya wa Waire. Nĩ wakĩigua kĩna rwĩmbo rũrũ makuagwo nĩ bunda na matinga ma mĩgogo. Kaĩ rwĩmbo rwaku rũtaraingĩra. Rũrũ rwetio nĩ mahenia kuma Nyĩrĩ. Njamba indo mũno. Kontrakta mũnene. Akaga nyũmba nene kũrĩa Nyĩrĩ etagwo Mahenia. Niĩ ndamũkorire rwĩ Sambu Nairobi ndĩ mũrwaru mũno marĩria ma kũgũrũka no rĩrĩa ndamuonire niĩ Joyce Waithera wendo kĩnjiyũra ngoro nginya niĩ ngĩhona no rĩrĩa ndamuonire niĩ Joyce Waithera wendo kĩnjiyũra ngoro nginya niĩ ngĩhona. Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ Kendo wa Sami ni mzuri. Asante sana Maina Bogo we harĩa Turaverazini Chaka Nyeri. Mageithia mũno hau Turaverazini Chaka Nyeri hapo napajua sana. Asante Maina Bogo hau twanarĩa ngũkũ Turaverazini Chaka Nyeri. Ndarĩkia kuona Sami tarĩ mũthondeke yona nĩ wega niĩ Joyce atuĩke ndawa yakwa na ngĩthondeka no nginya tũthiĩ kwao mũciĩ tũkamenyane makĩria nĩgetha wendo rũme na ngĩthondeka no nginya tũthiĩ kwao mũciĩ tũkamenyane makĩria nĩgetha wendo rũme. Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera ndagĩtarĩ Kendo wa Sami ni mzuri. Wakiri Njenga wa Njehia geithĩka mũno wakiri witũ nĩ umire Moro kana weekend ĩno ndũnambata mahĩtia ma timekeeper witũ ũmũthĩ nĩ gũtinda rikoma woi ndiĩ kana twĩkora kĩndũ hetagwo ngatha ya Kĩrĩnyaga twakinya kwokĩrĩrwa tũgĩtuo mũno mũine mwanake ũgwĩtwo mbũrũ gĩa gũthĩna kĩnga wa Waimũ mũthuri mũkenisha bekie akĩngarĩ bithi akĩrĩrwa niĩ ngĩkena mũno kĩnga wa Waimũ mũthuri mũkenisha bekie akĩngarĩ bithi akĩrĩrwa niĩ ngĩkena mũno. Joyce Waithera Joyce Waithera
Dagetari Kendo wa Sami ni mzuri. Asante Sami Gakuha kuma kaunti ya Kiambu. Thengia muno Sami. Magaithia muno andu a Kiambu ni aratakwa muno. Wona gavana wa Matagi salimia yeye sana. Niye Sami Muraya niye ndikariganirwo niyo tuge uria ndatugirwo itura ria Kirirwa twathĩnjĩirwo ndegwa tũkĩrĩa nginya tũgĩtigia naguo mũratina tũkĩnyua tũgĩthamba naguo twathĩnjĩirwo ndegwa tũkĩrĩa nginya tũgĩtigia naguo mũratina tũkĩnyua tũgĩthamba naguo Kari uria wa Kinyambi Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagetari Kendo wa Sami ni mzuri. Gogoyo Koagira Rwĩtagwo Joyce Waithera nĩ Sami Muraya ũyũ. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa Sam Kenothia. O ithaa na mũini, o ithaa na mũini, o ithaa na mũini. Andũ a itũra rĩu ngũmwĩra ti kũra ndorire ngũmũhe namba ciakwa cia thimũ mũhũrĩre nĩ 524 kĩbũgũ 6 Safaricom kĩbũgũ 722 nĩ 524 kĩbũgũ 6 Safaricom kĩbũgũ 722 Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagetari Kendo wa Sami ni mzuri. Ndageria kwandĩka namba icio cia thimũ maciahĩtũka aciuga na ihenya koguo ũguo nĩguo mũiguaga rĩrĩa tũratangatha gũkũ tũkagweta namba na ihenya ũtandĩkĩte ndathiĩ kũruta karatathi nyandĩke ndakora nĩ arĩkia nĩ ndamenya thiri namba ya thimũ heanagwo kahora angĩkorwo niĩ ndageria kwandĩka ĩyo yanĩrĩrwo ndaremwo ndamenya rĩu rĩrĩa ndĩanagĩra namba ya mũndũ ya thimũ ndiaragia kahora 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 Kendo wa Sami mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM tabarĩra nĩ Ngogoya Geithĩka mũno mũno ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ Peter wa Supreme Orthopedic Rĩabai no Ngogoyo Rĩabai yothe kũrĩa Kiambu no Ngogoyo Mageithĩke mũno mũno matongoretio nĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ Peter wa Supreme Orthopedic kũrĩa Rĩabai. Asante sana brother ndagĩtarĩ Peter wa Supreme. Agricultural Society of Kenya ni maramunyita ũgeni monani-inĩ ma mwaka ũyũ ma Mount Kenya na Nyuki Regional Show rungu rwa theme Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Nĩ tarĩki 20 nginyagia tarĩki 23 mweri wa gatano na Nyuki Showground. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩmi ũtarathũkia marĩa matũrigicĩirie ona ũrĩa tũngĩkũria irio cia kũigana. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na anyiti itemi monani-inĩ maya kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public na private sector, hospitality, sekta ya gĩthomo ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 250 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana. Nacio ikundi cia mwanya ta macukuru, arutani nĩ ciringi 200 na arutwo nĩ ciringi 150. Ningĩ nĩ ũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Akenya aingĩ nimetigagĩra maigua kiugo insurance nĩ ũndũ wa kĩũria kĩmwe tu, kũngĩthiĩ atĩa insurance yakwe ĩngĩgwa. Na hau naho ithuĩ Policy Holders Compensation Fund PCF tũingagĩrĩra. PCF ĩgitagĩra arĩa othe moete insurance na njĩra ya kũrĩha claims iria hĩtũkie thutha wa kambuni ĩrĩa ĩkũhete insurance gũthũrimwo nĩ statutory management. Kwa ihinda rĩrĩ PCF mũtaratara-inĩ wa kũrĩha kambuni ici: Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company na United Insurance Company.
niguo hetũkio kũrĩhwo ũkana kĩbandĩ KRA pin yaku na insurance ĩrĩa wĩrĩga kũrĩha. Nĩ tũrathingata mũingĩ mandĩkithie claims ciao na PCF nĩguo marĩhwo. Cerera www.pcf.go.ke kana ũhũre 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Muciĩ watu binotana nguyo nĩtate Kotage igwa mwendwa ngĩgwĩta hũthĩtie gathauti gakwa kenyihia ta kanyoni kanja nĩgetha ũketu twaranĩria nawe kwĩra nĩngwendete bibi kabisa. Ũmũthĩ njugire no ngũka one ngiura mĩcumarĩ nginya ndigĩrĩra mũirĩtu nĩtuonana nawe ngũgeithie na guoko na tũrĩe story bibi. Ngerera kũigua ciugo icio tene atĩ ũkatũrĩa story. Mĩtugo yaku nĩ ũrĩ mĩega inyona gwathĩkĩra ciari ũthiũ waku mũtheru ta riũa mũkinyĩre waku smairingi ciaku ona mũthekere bibi. Ngeithĩka mũno mũno mũthuri ũgwĩtwo Nyaga, Mũriũki wa Nyaga wĩ Amerika. Asante sana Mũriũki Nyaga ukiwa US. Wĩyũmĩrĩrie we mũirĩtu ũkehanyũke hingo-inĩ wĩrekĩra gĩa gĩtũmire ngũcagũre wiki kuma kũrĩ arĩa angĩ yohangũhe ciugo bibi. Ati ũmũthĩ nĩ happy birthday ya Winnie Wandora Canada. Happy birthday Winnie Wandora we Canada kuma kwĩ Mũriũki Nyaga akiwa US. Twarĩrĩria wendo igekũigua ngoro ĩkĩrũga ndagũthaitha gĩũkĩre ng'aniĩ tũgayane ikeno ciakwa ituĩke ciaku ituĩke ciakwa bibi. Mambo wa Isiolo ciakwa bibi. Kwero atia Isiolo nĩrakinya kũu Ngogoyo nĩnguona ũrĩa ũgũkena. Yarĩkĩra tha irĩma-inĩ yũragĩrĩria mĩrũri ĩyo nona tũrĩ iria-inĩ thĩinĩ tũnyitĩte kani tũgĩkata rumba nyamũ nacio ithekage bibi. Oh mama. Thaa 11 tũgĩtia ndagĩka 5 ngatha ya Kĩrĩnyaga nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Mahĩtia make ararĩra riko tũtiĩkora kĩndũ tũkiumĩra. Mũciĩ ũyũ nĩ wa Tũgĩna Ũtana Inooro FM. Ĩno nĩ Ngogoyo o ithaa na mũini rĩu ndigĩtia mũini ũmwe tu wĩtagwo Sam Kenothia ithaa rĩa gũtiriha. Reke heane pole sana kuri pole cia Tangawa Gas. Tangawa Gas nĩ kwenda kuona pole sana kuri wa Mbogo na Kate wa Gas kũrĩa Thika nĩũndũ wa gũtigwo nĩ mami wao Mary Wanjiru wa Ngoigwa. Poleni sana wa Mbogo na Kate wa Gas kũrĩa Thika nĩ gũtigwo nĩ mam Mary Wanjiru wa kũrĩa Ngoigwa. Ngai ndoragio kĩũria ũguo nĩguo nĩ njugaga.
rũrũ nĩ rwa andũ arĩa me diaspora angĩkorwo wenja wa bũrũri wenja wa jamhuri rwĩmbo rũrũ rũgũkinyĩra Mũndũ tarĩrĩ Winnie Wandura ena birthday kũrĩa Canada rwĩtagwo Take Me to Kenya muna miss home sindio mũraigua mũmicĩte Kenya hii Take me to Kenya, send me. Take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. Take me to Kenya, send me. Take me to holiday around the country. You are my happiness across the sunshine. You are all my dreams across the moonlight. You know, Sammy, I've been thinking of you, dear. Surely. Thank you. I've been trying to find a lovely black guy like you. Yes, very good. Tell me, Sammy, can you marry me and take me to your country, Kenya? Ate kamuthũngũ gaka karauga ndĩkahikie ngũkera atĩa reke ndĩkahenie. But in my country, Kenya, you must dig. Dig? Kurema. I mean it, potatoes, maize, midges, squashes, tomas, and every kind of bogas and madaros. Tiga gũcina mbica nawe. But I love you. You love me, but you must kuremas. You know I want to inform you that you want to go demas me uniform. I'm praising the Lord for making me meet you. Oyo yakwenda gutwarirwo gikundo kimuhu wadahuhu gituaja kana nyegese ni kwaja nyegese megesana. I can take you to another who wants to buy a white woman. His name is Nyegese. Nyegese? Yes. A dynamic comedian. And soon you will be calling him Kamau. Yeah. Atia. Rwĩmbo Take Me to Kenya rwa Sami Muraya rũgĩtũtirihĩra ithaa rĩrĩ rĩa kana rĩa tabarĩra ya Ngogoyo. Tũraingĩra ithaa rĩa gatano rĩa thaa 11 nginya thinacara na nyĩmbo cia Sam Kenothia. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe gũkũ nĩ Noro FM, tabarĩra ĩno nĩ Ngogoyo. Mũndũ gwĩtwo Ngatha ya Kĩrĩnyaga nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ aranjĩra nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Good evening.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM Inoro hwainĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ uhetwo mathomo ma kwĩgitĩra kumana na mĩtino ya matuĩka, oro ũndũ ũmwe na mĩtino ya mĩaki na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ mathomo maheanĩtwo nĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati rwa Mũtharaba Mũtune, kũrĩa mambĩkĩte icora rĩa gũtambia gĩthomo kĩu. Victor Kĩnuthia nĩwe mwandĩki witũ kaunti ya Murang'a. Rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune rũnyitanĩire na arutwo na anyiti itemi a honge ingĩ harĩ woko ĩno ĩrĩa ĩtabanĩtio taũni-inĩ ya Murang'a. Jedida Karehu ũrĩa nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kaunti-inĩ ĩno akiuga gĩtũmi kĩnene nĩ gũthomithia mũingĩ na nginya arutwo ũrĩa mangĩthema kũhũrana na mĩtino ya mĩaki macukuru-inĩ na ya matuĩka marĩa monekaga hĩndĩ ciothe mbura yaneneha. Tũrona andũ nĩ kũragĩa na maporomoko mĩena ta ya Kanyenya-inĩ, ũrĩa mĩena ya Kangima na Gĩtugĩ, na rĩu nĩkĩo tũkire kũmera makorwo makimenya maundu macio marathie na mbere. Nikio tukire hamwe tuge ati maundu macio ni marahanana na tutari na urumwe thiini wa community tutingihota kuhurana na maundu mau maratuika maguthie na mbere thiini wa community itu. Ni tabarĩra ĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ arutani makiuga arutwo arĩa maraingĩrire senior school nĩ megũkorwo na ũgĩ mũiganu hamwe na mũingĩ. The Red Cross ĩteithagĩrĩria ciana mũno especially grade 10 aya marathie uhoro wa CBC ĩramateithĩrĩria maũndũ maingĩ ta ma first aid, magateithĩrĩria the community outside there, especially maũndũ ma ta kwagĩa na mĩtino. Ona kũrĩ ũguo thirikari nene cia kaunti hamwe na andũ a wendi mwega nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũtharaba Mũtune amu nĩ kĩrutaga wĩra mũnene na mũritũ wa kũhũrana na mogwati ũndũ ũmwe na gũteithia arĩa marĩ ũgwati-inĩ o wothe. To call upon government citũ thirikari nene, thirikari ya kaunti, tondũ nĩ ũrona kwĩci kwĩna challenge andũ arĩa marokaga ta donors cia gĩkundi gĩkĩ kĩa Red Cross US maũndũ macio nĩ makorirwo on hold, so the only support ũngĩhota kũhe timu ĩno ya Red Cross nĩ kũmahe especially psychological support, tondũ andũ aya makoragwo most in the accident since matihotaga kuona kind of support like mental debriefing na maũndũ ta macio, na wakora marĩ accident-inĩ maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkaga. Rĩu call upon the government tũhote kũmanyitĩrĩra na collaboratively work together, tondũ aingĩ ao ũkoraga nĩ volunteers na matirĩ mangĩhota kũrĩha therapy sessions kana support programs. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nao atongoria a wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mathingatĩte mũingĩ wa kaunti ĩyo gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Munini wa commissioner gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Josephine Mwenge nĩ ũtongoretie arunake harĩ gũikia rĩtana rĩu akiuga Mũkenya oro wothe arĩ na kĩhoto kĩa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Ihinda-inĩ rĩu maabitha acio nĩ mathingatĩte mũingĩ kwĩhũga tũrĩa nĩme thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda mwena ũcio. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ kaunti ya Kirinyaga. Munini wa kaunti commissioner thĩinĩ wa kaunti nini ya Kirinyaga ya gatagatĩ Josephine Mwenge nĩ athingatĩte mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga gũkorwo kĩamũkĩra ateti othe marĩa megũkorwo magĩcera thĩinĩ wa kaunti ĩno rĩrĩ gĩthurano kĩrĩa nĩ gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe. Wageni ni maji, maji upita, si ni kweli? Si mgeni atapita. Sisi watu wa Kirinyaga Central tupokee wageni wote, wauze sera zao. Tupokee wageni wote, wauze sera zao. Tutajua baadaye. Si inaitangwa secret? Inaitwa nini? Yule atatuuzia sera tuone huyu ndiye anastahili, si ndio tutachagua?
akiarĩria mũingĩ arĩ mwena wa Kĩrũgũya nĩ arakorirwo agĩthingata mbeũ njĩthĩ itigakorwo ĩkĩhũthĩka kĩũteti rĩrĩ kuna mĩago mĩingĩ ya kĩũteti. Kirinyaga County tunaomba amani. Vijana tafadhali, tusitumiwe vibaya. Ninajua hamtaki kusikia hiyo, lakini mtaisikia kinguvu. Vijana tusitumiwe nini? Sisi ndio viongozi wa kesho. Sisi wasasi tunakuwa na raha tunapiona mnaenda vizuri. Kwa hivyo na nyinyi mtufurahishe kama wazazi wenu na kama serikali kwa kuishi kwa amani. Nake munene wa mbuto ya borithi wa kaunti nini ino ya Kirinyaga ya gatagati ni arakorirwo akiuria muingi ukorwo ukinyitana nigetha ukorwo ukivurana na njovi njuragani guku akiuga unyui wa njovi ni ucungiririe andu gukorwo makienderia migunda yao thiini wa irabu guku magitarira meruteire gukorwo makivurana ciiko cia wikinae. My name is Evans Gatembe, OSPD Kirinyaga Central. Second generation alcohol. Hiyo naomba tusaidiane wananchi, makanisa or institutions because ipo mbaya inaumiza watu na inachukua maisha ya watu. We have a lot of brokers who are taking advantage of those people who are drinking alcohol. Wanawasainisha agreements hata ndani ya bar na kuwalipa pole pole. Why can't we condemn those practices? Kila siku kuna emerging threats za ukora na tunaomba muendelee na kushirikiana na sisi. Simniambie muone tu nitanyamaza. Sitasema ni wewe, lakini wewe utaona tu matokeo ukiniambia. Ngiriboti ino FM kuma Kĩrũgũya kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciehanda thinacara niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Gugoyo nĩ tate Gugoyo back to back. Nina mami adonengo die California nego na gotweka tiwendi wakwa ona ngekoro na ruwa togetigana nire na weki gitomine inya wa thina gwathirira uria kuma goko kia ndutu kinya kia mbogo we maito wa irimo monjiari gwathirira uria kuma goko kia ndutu kinya kia mbogo we maito wa irimo monjiari kabisa. Gugoyo nĩ yade maidano tadena nayo kendutu yana sondo muna thutha kondo gotare mutumia geto ambori wendo wa ngoma nigo muinge gukira mbeca kavangutige mokaine mama ito wa irimo ngekeananga ona mundu wa kuria kiuria kavangutige mokaine mama ito wa irimo ngekeananga ona mundu wa kuria kiuria. Kiambogo konya masaria matakumba yela wa maina ndereva nene angalisia gwito kiambogo akulia wiu umwelewe kendo wa sami oria oinaga nakoria ndonyo yenda gioke akulia wiu umwelewe kendo wa sami oria oinaga oria mwana wa wairimo ongelio kore matakumba ndare vitenji okoria visio kutoka ng'ethe wa Kimalwa nare twaringi etago ithe wa Kameruni na uiro wake otawa novisi ya Sudani nari wonjoki igora iguana ta ogo no ende uiro wakira toni uthaka wake nari wonjoki igora iguana ta ogo no ende uiro wakira toni uthaka wake ati ndari wonjoki otiga koira na koraiha tau
Neitha rĩa Sam Kenodia. No tũgũtiriha na Stella wangu, Ona wakinya, kamboga kwe maito wa ilimu, kamotokia, tukane atumia gwitu. Kwa tumia, neo makomaga muromo, arume maragia, maheo ruthani atumia, kimbenya menye. Na kerigwa tole aligeto, nde na kebande, nigeto ralembe injini, kimenya menye. Na kerigwa tole aligeto, nde na kebande, nigeto ralembe injini. Ateke andu tugotire ke. Yokwero mainge, yaria mairwo kibarua ni mucukani, ya gutharagia kuria gwake. No ngwendo menye, gutire muthini uthinaga ni kiangithina, na turite akirio muthini kuri mutungu. Uranyoria kija ija ni kuri utari, yaganyama na tiguciaga kuri mutungu. Uranyoria kija ija ni kuri utari, yaganyama na tiguciaga. Ema tashage wa cookies. Eroragira choma sufuria. Ekari wega thira. Na nĩ magũtire mũthĩni ũthĩnaga. Gĩtonga no kĩo gĩthĩnaga. Nyina mami, kumojega kirite mbeca nyingĩ nĩ ũĩ. Mũnyamaria ndarĩ kwa nyũmũ. Ndũkanatheke, tondũ wakoragwo gĩtheko na ndũĩ wega. Kana nĩwe ũrathekererwo na wakinya. We maitũ wa irimũ kamwĩra kũwekĩrĩra kĩa mũtũrĩre wa kahuho na wakinya. We maitũ wa irimũ kamwĩra kũwekĩrĩra kĩa mũtũrĩre wa kahuho. Geithĩka mũno mũno Mũriũki wa matunda wĩ harĩa Dubai-inĩ Shopping Center. Ngai nĩ kwega na nĩ kũrathime no ndakũhoya kamũthiage gathoreki tondũ ndikenda ũigua gwakwa kwĩ ngwatanĩro kana gĩthomo gĩtukũ no ngune kũgũrũ kanitha gwitũ ciũranagwo kinya ngundi andũ makĩũrania atumia ene na mĩhothi kanitha gwitũ ciũranagwo kinya ngundi andũ makĩũrania atumia ene na mĩhothi. Ĩyo nĩ kanitha ĩrĩkũ? Simon Ciori ta njĩra. Mũriũki wa matunda harĩa Dubai-inĩ Shopping Center thengio mũno nĩ kwanĩrĩria Inoro FM andũ maigue ngogoyo. Ona wakinya kamboga kwe maitũ wa irimũ mwĩre ndathime nginya njoke rũgendo rwega ndege yathũka ĩtũkana na kũu kũngĩ no tirĩ iyoya wendi wa Ngai ũrokĩhinga menyagĩrĩra. Ona ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩra. Ona ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe. Ona kũrĩa arĩ mũru no ruo maraina. Ona wakinya kamboga kwĩ maitũ wa irimũ mwĩre ndathime nginya njoke rũgendo rwega ndege yathũka ĩtũkana na kũu kũngĩ no tirĩ iyoya wendi wa Ngai ũrokĩhinga menyagĩrĩra. Ona ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩra. Ona ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe. Gogoyo back to back. Kabisa. Kiogĩrĩrwo
gĩkagĩrĩrwo neti ona we tuoithanio tuĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine gũtirĩ ũndũ kĩngĩina ũru ũria mahenia Nyeri nĩ agũkwĩra kĩinaga wega comora mũciakĩiana thuti mũthigarie na thuti maitũ akiumĩrĩrwo nĩ caitani na cioneki akĩnjĩra mũriũ tondũ nguona ta ngũrire mũndũ ndakekaga ta mũtĩ mũriũ ũikania atondũ kiugo tĩa mũciari-inĩ rĩa thani ndioririe Ngai njũria ndakorire mũmbe akĩmwĩra ũrĩa maitũ ararotire kĩroti kiugo cio nĩwe Ngai ndĩcagũrĩire mwana nĩ Wairure we rekia mũhunjia ngigo nĩ Wairure we rekia mũhunjia kara reke ũgĩrĩrwo neti ona we tuoithanio tuĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine andũ a Karatina kwalizwa mae gaithĩkai mũno mũno ona jeshi ya Equity Fanikisha nĩ mwagaithio mũno nĩ Lizwa mae kutoka Royal Media Services maitha ma mwĩrĩ manyonirie rusĩka rĩmi wareretwo na mũcere kuma Kiurubani tũkĩarĩrio iki na tũgĩtangathithia redio-inĩ ngathĩti-inĩ nginya televisheni oiki wakwa warĩ wa mweri wa mũgwanja nake Wairure etwarwo tha mweri wetano arĩ kwao Karatina kĩiguana kameme kĩnuthia nĩ areko iki na rusĩka rĩmi Wairure we rekia mũhunjia ngigo Wairure we rekia mũhunjia kara reke ũgĩrĩrwo neti ona we tuoithanio tuĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine ategwire ekwao Karatina no ngĩnjĩra matũra mamwe ma Karatina kwalizwa mae nĩko na kũĩ Karatina ngĩkumbũĩ Karatina ĩrĩtĩti ndereba cia tuoni kĩaigeithĩkai mũno mũno nĩ mwageithio nĩ Kenyoni cui wa Gĩthũrai akenete mũno cui ya Gĩthũrai thengio mũno mũthuri ũgwĩtwo Wahome wa Kamoshe ekũrĩa itũra rĩa Rũriĩ Olkalau aranjĩrĩra tata Karaũng'i mama gakena asante Wahome wa Kamoshe andũ a kũrĩa Ihwagĩ Kagoci gũtũndũti na gĩa Kĩaibei Ihwagĩ Kagoci gũtũndũti gĩa Kaibei nĩ mamwe ma matũra ma kũrĩa Karatina kwa Wairure ona kĩa mabara thengio ona kũndũ gwĩtagwo Jambo ona mathaithi karĩkuo kwa mheshimiwa Senator Ephraim Maina na wababatana hau nĩkuo kwa mheshimiwa Inspector General wa borithi mũthuri ũgwĩtwo Douglas Kanja endete ngogoyo mũno na thengio mũno Inspector General wa borithi Douglas Kanja nĩ kwenda ngogoyo cikoragwo nyĩmbo ithatũ ona andũ araga timu geithĩkia mũno na Michael Karugo wĩ bypass nĩ wageithĩka ndererwo atĩ wĩigĩrĩire kahũtĩro ũrarĩa wĩ ika Michael Karugo wĩ bypass nĩguo nderwo nĩ mũtiga
akĩrũgĩra mũhunjia akĩmũrutaga hĩndĩ ĩyo arũgamĩrĩri meithĩte cioro ũkĩgĩa gĩcanjama nginya cibũ akĩgĩrwo agĩũka na thigari rũrorũkana rwanja ĩkoranie na mũhunjia na karĩmi wa ũrĩthĩo thamaki wa kwiniti wairure we rekia mũhunjia ngingo wairure we rekia mũhunjia kara rekio gĩrĩrwo neti ona wetuo ithanio tuite wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine. Asante sana ndugu yangu Dirango wa Home kutoka Nyeri. Geitheka muno Dirango wa Home. Nyeri kuhana ate ithaa rĩrĩ. Kwĩbura kana nĩ heho. Imagĩciria mwarĩria nĩgetha ũrerekera ũni gĩake kĩarĩ maigoya na igũrũ akĩra thigari ciake macoke wobici icoka kanitha-inĩ na neti igĩrĩ njerũ anyitithanirio na karĩmi na wairure taũra mbica ĩyo ya wairure na nginyĩra na neti ĩkĩrĩtwo kiriburi-inĩ igũrũ na mũgathĩ wahanaga matumbĩ maciũra wairure we rekia mũhunjia ngingo wairure we rekia mũhunjia kara rekio gĩrĩrwo neti ona wetuo ithanio tuite wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina no twarie marĩ ũtungi wa andũ aya warĩ igũrũ nĩ waigua ũrĩa aranyitithania ciugo icio cia Gĩkũyũ kĩu nĩ kĩheo nĩ maguta ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo icio nĩ ũkũigua ũtungi ũcio wĩ igũrũ mũhithanĩria wa ciugo icio ikaruta kĩndũ kĩega Gogoyo o mũini ithaa rĩake ũmũthĩ tuma na John DeMathew Kauma Demathio twathiĩ JB Maina Wangari wa Kabera Samu Muraya na rĩu nĩ Sam Kenothia Alaina pia Sunday ĩno ĩngĩ nũ kwenda kũmĩthondeka ĩno nĩ Sunday ya gatatũ tũkoretwo na mũini ithaa rĩake ĩtiguo Sunday ya mbere twarĩ na Kamaru Musai Moki Arutaraku ni Jeni CDM Sunday ya kerea mweri 10 twarĩ na wahame wa maingĩ Johnny Dishomo Karamani Francis Rogweti HM ũmũthĩ nĩ Sunday ya gatatũ mweri 17 John DeMathew JB Maina Kabera Sam Muraya na Sam Kenothia Sunday ya kana ya mweri 24 nũ kwenda gũthondeka line up ĩyo aini 5 na ndũgacokere nginya twambe tũithĩrani yothe twambe tũmarĩkie othe ya Gogoyo Tuma hau twaje rĩu ningĩ kũmathombochania tũingĩra kuo teyo ĩngĩ ya mwaka ningĩ tuoe erĩ o ithaa gũtigĩrĩra nĩ mwaigua nyĩmbo ciothe cia Gogoyo cikoragwo makĩria ma nyĩmbo ngiri 20 tiga marigo mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene kabisa. Mukamwega nĩ ũrĩkũ andũ aitũ mũtinjĩre tondũ ũrĩa ndaikia gũtirĩ ũtarĩ wathe ndĩcirĩtie Jehova nĩ njingagũre ciana ndigane na gĩtango njeterere Jehova Matimatu kana uira wa thomi negothiororokio nĩgo matarĩ thingati ndĩrona taito mĩtonde mũrũ wa Adamu ndirĩ mbere na thutha niĩ ndariĩ ta mũbira wairure we tiga marigo mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene Gimara kĩrora karagita ngĩcemania no mwewe njete butu igathira kĩnjĩro mbĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwendwo na kĩnjĩra na niĩ ndombĩtwo nĩguo nyendane Kĩmũmatiria rĩtwetagwo nyina wa ndimũ nake kĩbatithũ kwagĩtwo nyina wa irimũ ndatĩmĩire Kĩnyata athĩire mĩcuba thutha wa kũmenya nĩ
na gavana eno ndo gukorwo akianirira ica ikuhi Wamanyathereire metumidigi maguru kisemania noge waciare twari murogi wathiururite kinya thiage na riba maugaga ungwire iguru igaikũrũka nĩ wairure we tiga marigo mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwa ndothe makagwana kana kweri nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene hena rĩanĩrĩra rĩroka kuma kwĩ gavana wa Ngogoyo tigithũkanirio na mũrogi nĩ mbomu ngĩingĩra karati na ngerie mũnyaka wakwa mũriũ kũra nĩerirwo ndatũngaga wandũ ngĩendana na wairure norĩte mathare tuthiete nake gĩathĩ ndawa igĩthira inya kĩrĩa marigo mene na nyanya na itũngũrũ biriganya ndania ngĩmenya nĩ ateraini nĩ aragania thoko akĩrĩaga indo njĩthĩ na ndanyitĩkaga rĩ na inya tawa mbogo aũrwo na marigo oyaga gĩkaragia ngĩrigwo nĩ wa gwĩka kĩrorera thinema nĩ wairure we marigo mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwa ndothe makagwana kana kweri nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene gwĩkĩgĩa gĩathĩ gĩothe kinya borithi gĩũka ngĩnyitwo ngĩhingĩrwo twĩna wairure wakwa waratia Mathare nĩyo yahonoki atũmĩtwo borithi wairure ono anyitwo wairure tiga marigo mene wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thokwa ndothe makagwana kana kweri nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene ũcioka nyĩmbo ithatũ part 1 part 2 na part 3 cia Sam Kenothia ciothe ciĩ nĩ ũndũ ũmwe tondũ nĩ wairure mũciĩ nĩ wotugi no tana Inoro FM thaa 11 raitũkĩreka 28 gavana wa Ngogoyo ena rĩanĩrĩra tegai matu mũigue ũrĩa gavana wa Ngogoyo arenda kũmwĩra mwĩgũtũ nĩ mũikara thĩ nĩ mwahorera nĩ wega kuma ũmũthĩ gavana wa Ngogoyo nĩ amũra mũndũ gwĩtwo Kĩnyambi 1960 gũkorwo arĩ majority leader wa Ngogoyo kuma ũmũthĩ gavana wa Ngogoyo 048 hatari go consult na hatari public participation ni anirira mundu gwitwo Kĩnyambi 1960 gukorwo niwe majority leader thĩinĩ wa Ngogoyo ucio ti horo gitwarwo igoti-inĩ amu cia Ngogoyo iticiragĩrwo kũu no rĩu nĩ rĩanĩrĩra kuma ũmũthĩ mũnyite wega mundu gwitwo Kĩnyambi ni ambatira gĩkĩro thĩinĩ wa Ngogoyo nĩwe ũrĩkoragwo arĩ majority leader kwao nĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ county ya Nyĩrĩ ucio nĩ ũhoro gũthira Kĩnyambi rĩu nĩwe majority leader wa Ngogoyo wapi makofi mũciĩ watu ginotana mũndũ ũkũregana na wamũrani ũcio atĩ mũndũ gwĩka atĩa mũndũ ũkũregana rĩanĩrĩra rĩu kana ũguo gavana arĩkia kwanĩrĩra ndarĩ na mũnyaka kuma ũmũthĩ Kĩnyambi 1960 nĩwe gũikarĩra gĩtĩ kĩa majority wa Ngogoyo na gĩtirĩ deputy ũguo harĩa high table Kĩnyambi ũgokaga ho wĩna free access na nĩ ũkũheo diplomatic passport ya Ngogoyo
Wacha nione ni nani atakataa. Muthenya ngire nitũkendana nawe nĩ ũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo. Ningĩ ũyũ naguo nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane biacara ĩharĩte na ndũrenda kũiguithio. Mũirĩtu ririkana ndakwoneire gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie Thĩka. Mitumbo gĩoka gĩtuĩka wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ kabisa. Ite icio ingĩ ikanĩrĩrwo thutha wa mwaka ũmwe. Gĩkũyũ njoka narua naye thiraga narua ngĩgũtua nyina wa maitũ na itakũrĩmĩire. Najirie kuona gwati ndona ngari ĩgĩtoga hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte ũiro. Namenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire ũrimũ ũkaga thutha na rĩkorwo nĩ woĩ. Kenyambi thondeka line-up ya Sunday ĩno ĩngĩ. Nyonaga gĩkomba ona ũrĩa ndĩhumbĩte ũkona itarĩ niĩ mwene thika-inĩ. No aini ũkũhe aini atano a Sunday ĩno ĩngĩ Kenyambi. We nĩwe majority kwa gogoyo rĩu. No menye gĩturwa nĩ gĩthĩnjagĩrwo. Na gateni gagekwo atĩ. Ithio kĩika gwakwa mũirĩtu wĩraga ũgũkai ũkore kĩganda kĩa mĩtumba. Ekiuga na ndũkoe gĩaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ koguo kawendi waku. Kũrora ngona maica marĩa endaga no nyandĩkirwo wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca. Koguo kekũhorane nĩnjoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ na tharĩ. Ona kwa mĩgũnda ũngĩandĩkwo kwĩ mbeca we. Tuonaga andũ aingĩ a mĩgũnda makoragwo na mĩraũ. Nĩguo wĩke ũrĩa kwenda kuma mwaheo ibandĩ manĩ twaigananire. Woya kũiganĩra ndikage ironda cia nda ndanyua ngirathi yaca ngangakoma ta mumo. Nĩ ndakũhe rũtha nĩguo wĩke ũrĩa kwenda kuma mwaheo ibandĩ manĩ twaigananire. Woya kũiganĩra ironda cia nda ndanyua ngirathi yaca ngangakoma ta mumo. Kaĩ mumo ũkomaga atĩa? Mumo ndwĩgarũraga. Thengiũ mũno Maina referee kuma Ndũnyũ Njerũ nĩ wa second ũhoro ũcio wakwa. Asante sana brother. Maina referee kuma Ndũnyũ Njerũ nĩ second ũhoro wa kwamũra Kenyambi gũkorwo arĩ majority wa Gogoyo. Rĩu wĩra wa mbere Kenyambi ũkũruta nĩ kũhe line-up ya Sunday ĩno ĩngĩ aini atano na ndũgacokere arĩa tũrehete. Festus Maina wa KRA, good evening. Nĩ ũrenda kũrika thĩinĩ wa kothi cia ũthaka? Lintons Academy nĩ cukuru ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ gũthomithia kothi cia hair and beauty. Tũheanaga kothi cia hair dressing, beauty therapy, skin care, makeup, nail technology, kinyuthi, braiding, massage na kothi ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie na ithuĩ intake-inĩ ya May tũkũnengereria certificate ũngĩruta nayo wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa mĩhaka ya Kenya. Tũcerere Nairobi Westlands Kenrail Towers na Mombasa SBS Marigiti. Hũra 0714-870-037 kana ũtwandĩkĩre email info@lintonsacademy.com kana ũcerere www.lintonsacademy.com. Lintons Academy, your hair and beauty career starts here. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe.
wa Naroko abonge njirite ni wari na muthuri urengu ya gugekira riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga urengu ya gugekira riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe iga Susi Nikana tuana neire nae Naikuru Stavuro jida sine twena timona Ukejera wetagwo Susanina Isiai Na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia Ukejera wetagwo Susanina Isiai Na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia Susi Kondo nĩ mũmathai nä rwä mbo rwakenia må no må no må ndå gwä two må wa maina thengio må no nä wa mohoro Mainor FM akenete må no Mwana ndatekire igwa we mũmathai tondũ sura yaku hana mũcericeri akĩnjĩta na mwena na kĩerera kĩririkania ciothe ciaheria ti thahabu akĩnjĩta na mwena na kĩerera kĩririkania ciothe ciaheria ti thahabu Susi kabisa Nasiriria timona nĩ ũirũra mũrĩa na ngĩtua na ngoro wĩ kĩndũ akĩnothia ithe nĩ mũkwando ire ngĩkĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7 ithe nĩ mũkwando ire ngĩkĩra ngingo mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7 Susi Ukahikirio nĩ kĩnuthi ũrĩa ũinaga ndĩramakire ndona thamaki cibũ ũkwaũmbani ndegwo nĩ Ngai na Caitani ndĩramakire ndona thamaki cibũ ũkwaũmbani ndegwo nĩ Ngai na Caitani thiĩ kũ atĩa ũkĩahete ũhoro wa ma nĩngĩbangĩte wĩroharaga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu Musiwa wendo wene ni ari na kirumi Ayara utia thuria ya matwesira wega Musiwa wendo wene ni ari na kirumi Ayara utia thuria ya matwesira wega nama nä rwä mbo rwakenia må no ona må ndå gwä two Sami Tosha arä kå rä a United Kingdom kå rä a kwa må thamaki Charles Gabriel Ithũmbĩ geithä ka må no ndaragwa kwerwo atä Nenie ngoria ndaiga njĩrwo ngũikie tondũ ndatuĩrwo thĩnja no ng'eirwo arĩ niĩ na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka aratheka Yeye ciathamba itiotaga mwaki rĩngĩ Emere samano ya butha nĩ poisoni Mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ Ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba Mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ Ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe Kũhonoka Thinacara tigĩtie ndagĩka 20 ngatha ya Kĩrĩnyaga nĩ ũratũrorera mathaa Wajowa Seasons wĩna nyukie mwisho wa reri pole sana nĩ ndĩrona no mũgũcakaya mũracakaya mwĩna Kanyua Kamara na family yanyu othe harĩa yarũma na Moses Karaja technical director Gokoro Media Services poleni sana nĩ gũtigwo nĩ mamu mathiko nĩ nderwo nĩ mũthenya wa Friday kũrĩa na nyukie nĩ tũkanyitanĩra Ngai atũkinyeria Dr. Kamau wa Laneti, habari ya Laneti ndugu yangu Dr. Kamau akiwa Laneti. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. O rũcinĩ no nginya rũine rwĩtagwo kungĩra haha. Tũkĩoho microphone cia TV no nginya Njoroge-inĩ rũrũ. Atwĩraga twehere herai. Ira nyina ndũgakunywo nĩ mĩkunya na ningĩ ona ya gũkunya nĩ tũkũhoneria mbere ana sitacia Selima menya
Ndacirĩra mbere njoherwo kĩndũ njiĩte. Nina kuga kahora ngui cianyu itigakũgena ndũkoige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũthogothania njita wega ũrũmie wega ngere mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ. Gugoyo netate. Maingi morundano na nderogore ya wendo yuno mugunda wageirio minaga nĩriganagĩra gũkunyagwo nĩmĩkunya ngĩndora mwĩrĩ hana ta ndũire ndũaga na nyau takĩũndũ. Tũkumĩra na Stella wangu tondũ mũthĩ nĩguo aroka kũrĩa JKIA. Irĩ watho ugĩte andũ mendana mũno baba wanyu arehe thĩna tũtire maitho na igũrũ tũmũhoere ahutio andũ na ikinya rĩrĩ no rĩo makinyire na maitũguo. Nyagoro kũhorera gũtirĩ njĩra ya wendo na cira mũnene nĩũkĩaningĩ nĩ wothoni ũgĩkua wendo nĩ wendo ndũgĩkwanya kwendana kwĩna riũa na mbura ya irano itũ kwendana biũ. Mũciĩ tũgũtũma njogo na wagĩcege nĩ bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ ndĩatũmire magi witũ akaikĩre wakamarĩ na mahũkĩ moko. Makinya mũciĩ tũgũtũma njogo na wagĩcege nĩ bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ ndĩatũmire magi witũ akaikĩre wakamarĩ na mahũkĩ moko. No tũthiĩte o wega rĩu thikĩrĩria ingeithi cia Timekeeper. Timekeeper aranjĩra ndĩmũgeithĩrie maitũ Purity wa thimũ Mũcĩra, brother Moses Mũcĩra na family yake mwena wa Goba Estate, support system yake WMM, area chief Cyrus Mwangi Gojiri, chairman Nyaga wakulima market, sini mkubwa wa Kirike Fanya Gogoyo Kirinyaga fraternity, Moshai wa Kimani Jira wa Sare Bushere, Governor Joshua Irogo, Kanyere wa Thoko ya Muthurwa, Jack wa Forward, Mama Wangare Julia, Odoma na Kennedy wa Gare. Nĩmwagithio nĩ ngatha ya Kirinyaga. Nĩwe uma Timekeeper witũ ũmũthĩ. No tũraitĩka. Ĩrĩgwa Jimmy. Yeni. Arekin. Rukuba. Soba. Wairimu wa Kago thengio mũno nĩngũrigetwo kawĩko ũmũthĩ. Wairimu wa Kago, asante sana. Samina Konako. Ati nĩ ũkoria na Kenyambia kũhe wĩra ũrĩkũ Samina Konako. Rio nĩ wabici yake mũbangane. Ĩyo wabici niĩ ndingĩingĩrĩra rĩu, niĩ ndĩkũhe wabici wĩra nĩ ũguo. Sasa hiyo ni ofisi yake, ndiye atajua nani ataweka hapo, nani ataweka hapo. Niĩ na niĩ ndĩ na wabici yakwa nĩ mũmĩũĩ. Wabici yendetwo mũno nĩ Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa Kĩharo Mũrang'a. Na ũgeithie mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro mũno mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩharo Mũrang'a County. Gogoyo back to back.
Timagira wendo ona kaiyuri unyinagia nizande atia ta mwana wa ndigwa kana tari wenda ciarĩirwo ũnyamaragie anie nĩnjũĩ kuma ciaro ndũrĩ warigwo itherũ nĩ mwana aketiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ndarĩirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ ĩni mwendwa no nĩ kwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie ega gũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ akarĩio meia makwa nĩkuga mbuĩ maita mĩigua rĩo kĩa mbogo nĩgua ngĩigua ndĩ mathare ndakandorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore Kwendete na Gikuyu na ningiona ndakoya nzamu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoi kĩndĩ nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo anie mwana wa ngongu gĩthĩria nĩ kwendete kĩndũ wakwa tiga kũwerithia korwo amenya mũnyendi arĩa wanginyire no hingũre mũrango wa ngoro nyingĩre thabarĩ njega mũno makĩria mũrage wa Jimland ũgĩthiĩ majuu safari njema ndugu yangu ukifika huko wasalimia sana wendo wambĩrĩria kuga ũndi tiguaga ngoro yakwa yathia gũthũgũtha maitho tũraga na baibũ na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhingĩra ndũkaheo muoyo mai wana gũthiĩ na kĩambati tondũ mawakĩria hau maitũ nĩ kũrĩra imĩte thĩ nĩ ũndũ waku waciarĩtwo taniĩ ona mami wanyu angĩigua no arigwo nĩ thani ona mami wanyu angĩigua no arigwo nĩ thani ona mami wanyu angĩigua ani no kũrĩra kabisa. Guhoyo Metate. Jeshi yothe ya Equity fanikisha mugaithike muno na aruti wĩra othe a Equity mũrĩ andũ a goro na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhingĩra ndũkaheo muoyo maitho tũraga na baibũ na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhingĩra ndũkaheo muoyo Ngai original yambogo yakenoria twende igwa yeah igwa kabisa. Wakang'ethe Muthuri Mwikindĩrĩku agĩgũcokia down memory lane.
mutumia ngĩrũmwo nĩ ruo rwa gũciara ihinda iraya na age gũtangĩkĩrwo na njĩra njagĩrĩru nĩ agĩaga na irima njĩra-inĩ yake ya ũciari. Thĩna ũyũ wĩtagwo female genital fistula no ũtũmaga kahinda kanini ona kanene koimagĩre hau gategũtigithĩria, na koguo mutumia ũyũ agekora nĩ arethemwo nĩ andũ akenda kwĩikaria na akagiĩka meciria nĩ ihoru. No ũndũ mwega nĩ atĩ fistula nĩ ĩrigagĩrĩrio na nĩ ĩrigitagwo. Mwaka ũyũ tũgĩkũngũĩra International Day to End Obstetric Fistula, Royal Media Services, the Flying Doctors Society of Africa, M-Pesa Foundation na anyiti itemi angĩ nĩ maharĩirie ũrigiti ũtararĩhĩrwo wa fistula thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta National Hospital. Nĩ kwambĩrĩria tarĩki 15 nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria atumia na airĩtu arĩa mena thĩna wa fistula. Gũthũrimwo na kũheo gĩtanda thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital gũkambĩrĩria tarĩki 15 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno na ndĩrarĩhio 0800722600. Nĩ tũnyitanĩre gũcokeria atumia na airĩtu arĩa mena fistula mwĩhoko wao. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi mirioni 1 na ũheo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranĩrie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Shesheni hakuhĩ nawe. Kwanyu muciĩ ũraga minji kuonere na mũthenya wa mũnandani ndarokaga na ngore. Ciama nĩo mathaithana kũrĩa aciari aku enere nĩguo manjĩtĩkĩrie we maithori makĩrikĩre. Ndũraga kwanyu ana nduga terĩa ya Elisa nĩ iria gũtonge kĩgaya mangũ mana mani. Ndia thakame ndia nĩ watuĩka wakwa ta Jakubu akendia thakame nĩguo ikiera eri. Ngoyagĩra mũthenya thaa 9 ciatuka ciaria kuma ringwo nĩ thambe tĩkĩre ũtuĩke wakwa. Atũire ndumaga ngoi itoĩ gũgaciarwo kĩwĩtĩkio wakwa wanyiha ngĩciarĩrwo ndwarĩ wakwa. Kanitha-inĩ rĩa baba wanyu ahunjagia no ndiabatairio nĩ muoyo nĩ ndabatairio nĩ mũka. Rĩrĩa wonaga ngĩũra ndarame gatarũka rĩrĩa kingũmenyithia twĩ rũgendo-inĩ rwa muoyo. Wĩra mũnene ndanaruta wa kwĩhakanĩrĩra ndiĩkarĩrwo na kũna nĩ watangatho iki. Ĩni mwendwa mera kandi yaku yo ikinota kwĩnogia ndingĩũka kwĩrorero gĩkĩrwo gĩcũĩ-inĩ ũngĩ. Gĩtie hinya wa mũico tarĩa Samusoni akĩrengerengera gĩkaina nĩtũgacirĩra mbere. Gũtirĩ mũtino ta kĩkĩria kũrua ũngĩkĩgiria kũrua ona no gĩgũtemange. Nĩ nyĩmbo ciakenia mũno nginya Mr. Jago nĩ ndona ũrĩa wandĩka. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ Sam Kĩnuthia agĩtiriha na rwĩmbo rwĩtagwo Nelly. Mũciĩ wa Tũginota na Inooro FM thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 6 ihinda rĩega rĩa gavana wa Ngogoyo gũkorwo akiumĩra. Tũrokanĩra rũciũ rũcinĩ kũrĩa Inooro TV. Twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji gũgũtigana Jeff Kuria nĩ tondũ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Jeff, kũhana atĩa?
Dinauru Kamau Wakang'ethe Dinauru ni mwega. Uko aje leo jioni? Niko salama. Ndinagerisha kunyingi muno. Neguo kuma kura gwitwo Ngemi Festival. Ndaciamukira. Ndinamenya niki kiratumire wage gukinya. Ne mbura. No irari. Iyo rari acio ni andu akubiyo. Ara marari kou. Ni andu akubiyo. Biyo. Neguo. Ni twahura ngarwimbo hau. Na tondu menye ndirakire na maundu maingi. Irari of between 1 p.m. Turekirie thaa 6. Moinuka. Githiro kuona mundu ni ukora. Tarunyo ndona gikuga ni arokire. Neguo. Ini. Tariu githiro ndwaigua guo ndiraria. Imagine ira ndiragia atia. Nima. One. Koguo reke tukinyie hau. Yes. Karibu sana Kirerembe. Yes. One. Asante sana muthe tuna mundu wetagwo Zack. Twina wakiri. Na twina kathi. Neguo. Ndia kurere mundu ni agaga andu. Ukauga wapi utindike na andu acio. Kana wauga wabanga uyu mwaka one ko ndakoneka. Timu yo ri njaga. Ni ciraga wega. Iyo timu ne bio. Yes. Ni tukenagia. Riu ni ndenda nyumera i. Na gugutigana rwimbo Stella wangu. Aya, tondu ni rwetio muno. Imuthi ni aguturendaga muthuri ucio. Ni akathate fa. Muthi tareki 15 na kitariki tarehe 17. Tarehe 17 mwezi wa 5. Mwezi wa 5. Ni akathate fa. Imagine. Bye. Tukutane kesho. Aria megwetereire rwimbo iruru Freshly Momburi Stella wangu MC Gashwe between wacha pressure.